mweri 29 ri. Remember 29 January. It was on a Monday. Yeah, it was on a Monday. Nidagithire wira wega. Muthuri uyu okire muciĩ gwaku guku. Okire muthenya thaa 7. So okire, it is an enclosed plot. So mathie nyumba na mwana tondu muiritu ni aiguaga amuheire gya kuria akihe mwana gya kuria akimuhiuhiria chai akimuhe snacks mwana akiria akimwira ethambe mwana akingira bafu agithamba agicenjia magikara thi mwana agika homework ndetire my son kimwita ria mbere ngigwa ndanetika kimwita ria keri ngigwa ti kwega ngeta Shiru kimwita ria mbere ngigwa ndanetika ngitana ria keri ngigwa ndanetika ngimura ndugaturage tu tuiguire tha tu uririkane tukaundu twana gwika kega ndugaturage akijira riu akihana ta kwaria na ngihana ta gwenda gu scream akijira ndukagerie gu scream. It was a horrible night. A horrible one. Wari undu wiruo muno tondu ni ndeciragia tukaba ingirire save mwana, you know, hono Jaden. It's well. It's well. Acokire agithi agithesa muiritu haha. Nyamuthecire. Akimuthesa haha. Tondu athire akimwita maita matatu. Shiru, Shiru agicoka akimwika uguo. Tondu mwana ucio gwe Sunday twatindanitie wega muno muno. But the funniest thing, rwimbo mwana ucio atwirire tumwikirire Sunday iyo. Rwimbo ruru ruinagwo ameniwe kahuru kweri. Na akiuga utikagie mundu ono umwe kuhoria rwimbo ru arenda kuruina nginya ruthire. Na akioya Bible akinyita akigirira Bible haha. Na ainire rwimbo ru rugithira Bible haha ahingite maitho. Na ciugo iria akurureire ni ciugo ciaragia uhoro wa setting aside a special day. Close uguo Bible-ini. Haugite shine high to the sky, set it apart as a special day. Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Tunyitite ugeni mutumia wetagwo Grace Mugo niwe turi nake muthenya wa umuthi. Na Grace okite haha ari na rugano rwina uritu muno. Nindirenda gukuhe disclaimer tukiambiriria rugano ruru. It's going to be a very intense and emotional story. Tondu tugukorwo tukiaririria iguru rigie mwana wake urari kirathi gya gatatu kana grade 3 uroragirwo ni muthuriwe. Kwa ihinda riri muthuri ucio akoretwo ari remand, cira ucio ndwambiririe no already ni munyite na ari remand. Niki kiu giacungiririe muthuri uyu kugera ngero ta iyo. Nikio Grace okite haha aranirie na ithuĩ. No mbere yo mwiroreri tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda yũĩkaine ta AMG Realtors na kũrĩa mwena wa Nanyuki tũrĩ na project njerũ na ya wanga very nice in a very nice location. Mwiroreri tĩri wa gũkũ nĩ red soil na nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie town. Tũraria ũhoro wa 20 minutes from town. Project ĩno ĩrĩ barabara-inĩ ĩna rami kũrĩa mwena wa Nanyuki. Tũramĩta Daiga View. Gũkũ no wake nyũmba yaku ya holiday home, no wake nyumba yaku ya guikara ungienda guthamira kuria mwena wa Nanyuki, ona no wige for speculation ukendia baadaye broti ci tondu ni kuhaiba na njira nene muno. Mwiroreri ni undu wa kiuria kirio ngikorwo ri nakio, be it the exact location, neighborhood hana atia ni neighborhood very developed na
Kiuria kiria ungienda kuria kigie migunda eno ukwaraniria na AMG Realtors na namba yo tukwandikiire screen-ini yaku mahurire nigetha kiuria kiria giothe ungikorwo ri nakio umorie kwina marihi ma cash na kuri na marihi ma pole pole koguo kiuria kiria giothe ungikorwo ri nakio please call that number that is on your screen na ni uguteithiririo ni kambuni ya AMG Realtors. Turi hau mwiroreri ndirehoka ni urathie na mbere na gubangira thiguku yaku ya Christmas na thiri ya travel ni tukoretwo tugifundithio muno ni Bountiful Safaris ati ni kubanga tene na kubuku tene riria mathogora matathiete iguru muno koguo kiria urabatara gwika ni turakuhe a very nice offer, very attractive ya gucera kuria mwena wa Mombatha starting from 35,000 kumagia riu nginyagia mweri-ini wa December, starting from 35,000 per person sharing kuringana na thiko irio kwenda guikara, kuringana na ukwenda guthi na ndege kana SGR, murathi muri igana, muri na ciana, mukwenda guikara mukawo hana atia, ni excursions iriku mungenda gwika. We will make a tailor-made package just for you, but starting from 35,000 ni uguthi Mombatha for 2 nights 3 days. Itikira koraniria na Bountiful Safaris nigetha wambiririe kubuka thafari yaku thaici na turi na option ya lipa pole pole ati no wambiririe kurihira thafari yaku kumagia thaici ona korogathie mweri-ini ucio wa December. So call Bountiful na namba yo tukwandikire house screen-ini yaku nigetha ubuku thafari yaku. We go and explore Mombasa. Na kwa ihinda riri mwiroreri ukunjitikiria nyite ugeni mutumia witagwo Grace Mugo. Karibu sana Grace. Na thengio muno ni guka metha-ini. Na njuge pole. Twiragwo ciugo iria twiraga mundu ciahota kwaga kuigana kuigana uria uraigua, but pole. Thank you. Grace umete ku? Riu ni nyumite mwena wa Nyahururu. Nyahururu ni kuo mucii, kuo ni kuo njiarirwo. No kwa ihinda riri njikaraga mwena wa Nairobi, kuria ndutaga wira. We nyina wa ciana cigana including kau gathiete? Ndi nyina wa ciana 2, 2 boys. Umwe kido around 15 years, ucio ngi utari na ithwe miaka 8. Miaka 8. Boys, girls? Boys. All the ni boys? All the ni boys. Ciana ici ni kuhika wahikitio gicigia kana tatutaririe muthuri uyu ni we ithe wa ciana ici kana ciana ici wagite thiini wa kihiko kingi kana wacigite uria mutumia atuaga itua reke ndigire ciana, that's it? All right, reke njuge ciana ici ndacigireire thiini wa kihiko. Ni ndahikite kihiko kia rastile for 9 years. Na thiini wa kihiko giki hau niho ndarathimirwo na the 2 boys. So the 2 boys ti ciana cia muthuri uyu wekire giko giki, no ni ciana cia muthuri uria twari nake thiini wa kihiko. Kihiko giaku kia 9 years giathira niki? Okay, kihiko giakwa kia 9 years reke njuge kwambiriria gwa kihiko kiu ni kiambiriirio wega. Ngai ni aturathimire na tukihota gwika uhiki. Na tukiambiriria rugendo rwa gugiikarania. Mweka uhiki wa kanitha? Twekire uhiki wa kanitha. Na tweka uhiki wa kanitha. Na ni twacokire riu tugikiambiriria muturire. Wahika wina miaka ta igana uguo? Ndari kindu miaka 27. Wari muiritu mugima? So ndari mundu mugima to ndakirikitie cukuru. Na ngamwira ahe ihinda nyambe ndi yake. Njoke riu ndicirie uhoro wa kihiko. Riu nikio twacokire tugika uhiki na tugiikarania. Kihiko kiahanaga atia? Reke njuge kihiko kiu gikiambiriria ni kiari kiega muno because we created a bond. Ni twari na unyitaniri mwega muno tondu we had ni twari na ihinda ria courtship.
na thĩinĩ wa courtship ĩyo nĩ twenachire ithuĩ enyewe. So ona tũkĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩ twarĩ na kũmenya niĩ hakwa, reke njuge niĩ hakwa, nĩ ndarĩ na kũmenya kĩhiko nĩ kĩ, na nĩ ndarĩ na kũmenya nĩ kĩ ndĩrenda thĩinĩ wa kĩhiko. Ũguo na ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩ itua ndatuĩte, na ngakorwo ngĩrirĩria mũno gũkorwo ndĩna mũciĩ. So kĩhiko kĩu reke njuge ona tũgĩkinya nĩ kũingĩra, ona tũkoretwo na courtship njega, he red flags ndonete na ngaigua rĩmwe nĩ ndĩraritũhĩrwo, tondũ mũthuri ũcio arĩ mũndũ ũrĩa wa marakara maingĩ, nĩ angĩarakarire oe kĩndũ agũthithie thĩ gĩthire, na icio nĩ flags ndonete. Angĩaiguire hanini thĩinĩ wa courtship nĩ ngũmũtiga, nĩ atuĩkaga a bit violent, na rĩmwe ũkona maũndũ marĩa areka, mũndũ agakinya handũ akauga ũngĩndiga no ndĩke kĩũndũ ũguo, no ndĩũrage. Ũguo nĩ ndaikaraga, ũguo na ngĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu ona angĩkorwo nĩ twaranĩrie na tũkauga maũndũ ta macio tũtige, no ndaiguaga no ndaiguaga harĩ na ka ũhinyĩrĩrĩku. No rĩu twaingĩra kĩhiko-inĩ na twanjĩrĩria ũtũũro, mwaka wa mbere tũgĩthiĩ wega, mwaka wa kerĩ nĩrĩo twarathimirwo na our firstborn. Na no twatwaranaga wega, no nĩ akoragwo na marakara maingĩ. Marakara matirĩ mathira. Marakara matirĩ mathira. Rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ atuĩka violent nĩ kaũndũ kanini, rĩngĩ nĩ kaũndũ nĩ twahĩngĩcana, na o mũndũ harĩ ũrĩa arespondaga mũngĩhĩngĩcana. Ta rĩu niĩ tũngĩhĩngĩcana nĩ ngũkira, na rĩngĩ nĩ ndakira ũguo. Na rĩu rĩrĩa ndakira ũgakora mũndũ ũcio nĩ aragũtindĩkĩrĩria warie na uge ũrĩa ũrenda, ona ũtarĩ na ihinda rĩa gwĩciria. Ũguo ũngĩagire nĩ akwanjĩrĩria kũhana ta ta lose control, akanjia kuoya indo akĩharaganagia. Indo nĩ agũkũhũra weka no hĩndĩ ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ ndagũthaga, no nĩ akuoya indo. No nĩ ndakiraga ũguo ngeciria mũthenya ũmwe ti indo akoya, nĩ niĩ akagũtha. Na ngaikaraga tu, nĩ ndaikaraga ndĩna kahahu ũguo. Rĩu rĩrĩa twarathimirwo na mwana wa mbere, tũthiĩte na mbere kũrera, rĩrĩa mwana ũmenye mwana aingĩra mabataro nĩ maingĩra. Na ngĩona ngĩanjia kũran ti mũndũ very supportive when it comes to bringing up the children na responsibility. Tondũ nĩ ũkuona we agũ-contribute ũrĩa we akũhota, kũu kũngĩ wĩbange. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wokire itawonete na itecirĩtie. Na rĩu where it started, harĩa hambĩrĩirie ngĩona nĩ tũrambia kũhĩngĩcana mũno nĩ rĩrĩa mwana akinyire nĩ kũingĩra cukuru, tondũ nĩ agũkwĩra si lazima, ti responsibility atĩ yake yothe aingĩrie mwana thukuru arĩhe bithi, na nuona he is working and I'm also working. Rĩu ngĩona no hararitũha, tondũ rĩu arauga niĩ ngũruta gĩkĩ na nĩ ũguo. Rĩu maũndũ ta macio nĩ mathiaga manjũragĩte ngoro. No ngĩra Ngai I will do, gwĩka ũrĩa ngũhota niĩ mwenyewe, na kũrĩa kwarema ndĩrutanĩrie ngamenya nĩ atĩa ndĩkaga. So nĩ twagĩthire ũkarũgendo, no nĩ twahĩngĩcanaga mũno, and especially thĩinĩ wa finances nĩ wakoraga nĩ aranjikĩria mũno, so ngakorwo ndĩna burden nyingĩ mũno ya gũkua. Twahikania twambire gũikara, ndaikarire nake mwaka ũmwe, tondũ twaikaraga na kũu gĩcagi-inĩ, no mawĩra twarutaga kĩrĩa thibitarĩ-inĩ the same, not the same, different. No nona nĩ tũraroka wĩra, nĩ ndacokire ngĩona wĩra mwena wa Nairobi. Rĩu nuona rĩu ngĩbidi niĩ njehere. No rĩu ona ngĩthiĩ nĩ ũraigua gĩkwĩra ũmenye rĩu bills ciana kũu nĩwe ũrakĩta. So ũndũ ũcio no wanjĩkagĩra kĩeha, tondũ nuona ndĩ mũtumia wake. Rĩu nĩ ndarigagwo ona ndĩkĩrĩ mũtumia he bills ũgũkora at least mũthuri nĩ aragũsupport. No rĩu arakwĩra mũcara ũcio ũraheo ũtare mũcara ũcio ũkũigane kũrĩha nyũmba kũu wathiĩ.
na tondu ndakirio na wendi wa gukura na kuruta wira ringi kiona hatikire na thina ngimwira hatikire na thina ni nguthie no riu ni undu wa disagreements icio nyingi to angiajereire no nginya tungiahitanirie gutiagaga kureha gukanirira so na nie ngikiuga no wega fata ni ndirahota gutungatira haria nguhota na kiria araheri ona ngikorwo ni agukihe kiri kinini ri no sawa reke nie tondu no ndirenda ndina wendi wa kurugamia kihiko na ndingikienda githire tondu ucio ndwari muonere wakwa no rimwe ni ndamwirire tuikare thi ngimuria atiriri okay tukiambiriria kihiko ri what were our main agenda twambagiriria kihiko niki twambagiriria gigathira tondu ni ndonaga ni turaikania muno riu tuikarite undu ungi ningi ukirehe the guy became so insecure na insecurity ni ndonire ni kindu kimwe kininaga relationship gwiciria ni tondu wa kugucania kuingi ni ekoraga darajitikia tondu nuona ndina Nairobi na kena guku so agatuika so insecure such that ni akuhura thimu nginya mawira-ini amenye kana ndikuo kana ndirikuo such that okorwo ni thimu yakwa ku access ni aku access yakajia kunjuria ciuria nyingi uyu no so he became so insecure such that riu da concentrateaga nginya wira-ini okorwo ni development twabanga ndagu concentrate hashikiri ciake ni kunyuma thutha wiku ureka atia wiku ureka atia riu reke njuge the first from the second third year niho maundu mambiriirie no ni twakiaranagiria tugasort and we continuously walk the journey no riu umenye tutire stagnant we are growing and when you are grow na nini ndira grow in this way mundu ni arenda uge na kaundu ka investment ugeka development ugeka maundu ta macio wene akinyire handu akiona wira kundu kwega na agikorwo ni arariho mushara mwega muno na ona ni kuria ndarire ngiona wira kundu kungi riu kwega riu undu murariho na reke njuge kiambiriria gia kihiko kiu gitu ri finances ni twacikaragira thi muno na tugaciaririria tugabanga na riria ni ndacenjirie wira ngiona kundu ndirarihwo wega ni twaikarire thi riria we acenjirie wira tugiikara thi na tukiaria na tukibanga maundu no ni akinyire handu thutha wa kubanga mwisho wa mweri ucio akiaga kuhona uria twarikanire na undu ucio ni ndanjiriirie kuona ndurathie wega ngimukimuria tondu tutoire tuikaraga thi na tukaririria ri kari ki ihinda riri kwarituha riria we wa you know wona mawega riu wona mawega na ni urathie wega na ni wendi wakwa ni tukuranire hamwe akianjia kunjira aca ni uguo tiguo ni ndire eterera next month gikiuga no wega ngieterera uria twabangite ngiona mundu ucio ndarenda riu gugikinya ni handu riu we wikare na finances ciaku na ni ciakwa tondu riu ni gwakirituha na ndarenda ku embrace foundation iria twariile from the beginning riu gwagikinya ni hau gugithire gukurituhite makiria tondu riu nona mundu agucommit ringi ugakora agucommit besha ciake nie ngatigwo ngistruggle na ciana so ni twakinyire handu after kindu let me say 6 years tukirathimo na the second born na riria twarathimirwo na the second born how ni ho riu ndonire surely I'm alone in this journey tondu ndamenyerete gu support yo ria ringi ingienda tondu ndakuhumba ciana ndagutuhumba akunengera kiria akunengera ni uguo wibange kungi mabataro macio ciaigana ndari no horo we agakwira ciake ni ciathira so riu riria ndageire second born when I got pregnant I requested him ngimwira tondu ni nyona ni struggleaga muno na finances do me a favor abia kuiga kindu tondu riu kaingi agukwira ndari abia kuiga kindu by the time I'm getting this child
now the second born ugakorwo na kindu ungindeithiriria kuriha thibitari kana guteithiriria na ngikira no ndu ucio na tugithio na mbere ihinda ria kinya na ihinda ria kinya ria gutungatira mwanake mundu ucio ndamuonire kuraihu muno tondu ndahugukiire na kana ndeciririe undu angiruta onake ni agukurihira thibitari kana ndarihire na undu ucio ni wahutirie muno ni we wirihire akinjira we anjirire horo wa thibitari we wibange twathi kugura indo kiugo kiria anjirire riria ndetirie ngitia akinjira umenye witie irio kuriha na ni ndakirire ngiuria rugendo ruru kaingoragwo ndi wiki so undu ucio ni wanyingirire muno nginya ngianjia kugia na emotional disconnect ngianjia riu kuona ndi wiki ngianjia kugia na emotional disconnect riu uingiritie maundu macio mothe ucoke uingirie mundu uyu ni arakuma thutha kuria guothe urathie ni arahura thimu ni arakugia every time ni arenda kumenya wiku mwinao mureka atia ngeigua riu ni ndituheirwo muno to say me personally ni ngoragwo ndi very ambitious tondu thini wa wira ucio ndandikitwo ni ndethire undu ngikaga nigetha hote gu support family na ngiambiriria wira ungi wakwa na riria ndambiriirie wira ucio ni ndamu requestire to support tondu wira ucio ni ukuhota kunjehereria kweheria bills nyingi muno iria ndira struggle nacio na reke ngwire handu ha gu support onaga o uria mauru ndikugona ni ndi mwega no hari maundu mundu angikorwa agikuigirira now and then agigutarira agikuigirira wira ucio menye ndaurutaga ndauma wira 5 so ndauma wira 5 ene wira uria ndarutaga hindi yo ndahukaga sweaters ndatumaga furana ona ndoikaine mutumia wa furana arengi mamenyete ri matioi ne ngoragwo ngiruta wira thibitari ange moe ndarutaga wira wa furana so I used to hook sweaters so riu ni ndirikana muthenya umwe ni ndaumirire ngithie ngihook sweaters ngicoka ngiinuka ndakinyaga nyumba thaa 3 niwe wahingurire gate na riria ahingurire gate kindu kia mbere anguthire ruhi ngithiururuka ngihwa umete riu haso yaku nyumete riu haso ni ndaiguire ndina kieha muno na ngiuria niki ndireka thiini wa kihiko giki tondu riu ndirutaneirie but ni aragucokia thutha ndikuga tutiaikaraga thi rimwe tugakurania tondu ni twakinyite handu na tukagura handu na tugaka hanyu na reke njuge ni ndasukumire undu ucio muno tondu ni ndanogete gutindaga kindarira niwe urihaga nyumba you see riria mundu agutarire muno niwe urihaga nyumba na ni his responsibility rimwe ni ukuigua kirituherwo so ngikira ogwo ngiciria ni atia tungika na ngicaya idea embrace and we got in there na tukigura handu na tugiaka no riu ni undu wa insecurities icio finances gukorwo ni tura crash muno na gukorwo ndari supportive maundu macio riu na gukorwo riu violent tondu riu ni akinyite handu ni ambiriria gukuhura riu ni ambiriria hindi ndambiriria biashara iyo ri ni riambiririe riu agoka ukona mundu ucio ndarakena wacererwo hanini wira ucio wari actually wa ndatumaga furana ngacinyitithania ngacoka ngathi ngendia hwaini ogwo rimwe ni gwikora utuku ngituma furana icio ndakinya ngambiriria gutuma na riria ngucituma ri rimwe ni ugucererwo guthie to the bedroom tondu ringi urarikiria customer furana thaa 8 cio tuku ukona mundu ucio ndarakena ukona mundu ucio ndari na gikeno ni ugwo reka koguo no arona furana ni uratuma ni arona kiatendo hwaini ni umaga ugathie kwendia riu maundu-ini macio guo ni twageire na emotional disconnect tondu nuona riu tutiratwarana ni ndi very ambitious ndi busy guthondeka ndi busy gukava bills iria tarahota nigetha kihiko gigithii na mbere tondu nuona riu mwarugama mukurugama ogwo inyuothe
so nie nĩ nderutanagĩria mũno na rĩu gwĩciria niĩ ndimenyaga no ndĩciragia hihi kwĩrutanĩria gwakwa nĩ kwarĩ a threat to him nĩguo ndakiraga ngeciria rĩu nĩ ndakinyire handũ nĩ ũndũ wake gũkorwo tutekũiguithania na maũndũ macio mothe ngĩanjia kũgĩa na emotional disconnect na rĩrĩa ndagĩire na emotional disconnect ngĩanjia kũhana ta ndĩra separate kuma harĩ we na rĩrĩa ndambĩrĩirie ũguo ũmenye we mũtumia you see because he is very insecure tondu ari very insecure ni agũkũ attach na so and so na njuge hari mutumia and especially mutumia mwĩhokeku maũndũ macio matikoragwo gũkorwo a man insecure ndukoragwo ri ũndũ mwega tondu wa mbere ni ndamũroraga ngona so insecure ngarigwo wekae atareona rĩngĩ a man enough gũkorwo ajiganĩrĩtie na ndakiraga ngamwĩra tigaga kũnganĩra athuri angĩ tigaga kũnganĩra arĩa me thimũ-inĩ yakwa tondu acio niĩ tio ndatuire itua gũikarania nao we niwe wanyendire no kĩnjagũra na ngĩkwenda so rĩrĩa ũranjĩra ũhoro wa ngĩrĩ nĩ ũratũma ngo doubt na ngamwĩraga kaingĩ mũno tigaga tondu ũndũ ũcio harĩ niĩ rĩ nĩ ndaiguaga ndũranjũka wega niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie mũno despite my kũnyihĩrwo gwakwa nĩ ngoragwo ndĩĩtĩkĩtie mũno so nĩ ndamwĩraga rĩ onawe wĩĩtĩkie tondu rĩu rĩrĩa ũkinyire nĩ kũruta mawĩra mangĩ nĩ ũrakorwo ũkĩ-associate na andũ a mĩthemba mĩingĩ ona wĩra-inĩ even men na nĩ marakũhũrĩra thimũ all that but ni ndamwĩraga ririkana tuonanire ndĩna mĩaka 27 na ndikarĩte ũguo tũhũ nĩ ingĩathiĩte no ndaikarĩte ũguo tondu nĩ ndĩũĩ na nĩ ndamenyaga kĩrĩa ndendaga mũtũrĩre-inĩ ũguo rĩ tiga gũtindaga we very insecure about me I know how to take care of myself nĩ ndĩramenya gwĩ control nĩ ndĩramenya ndĩ kĩhiko-inĩ na nĩ ndĩramenya ndiagĩrĩire gũkorwo ngiuma nja wa kĩhiko no ũgakoraga ndaraiganĩra still na rĩmwe nĩ ndeyũririe kĩũria na nĩ njugaga Ngai andekere tondu mũndũ nĩ mũndũ na nĩ ũkinyaga handũ ũkanjia kuona ciega ũkanjia aciaragana rĩ could that be nĩega kũmũkĩra so ũgekora rĩu ndambirie gwĩkora ngĩgwa magerio-inĩ mamwe na rĩrĩa ndonire rĩu harĩa mũtũrĩre wakwa ũrerekera and that was not my main desire ya mũtũrĩre wakwa kana kĩhiko gĩakwa nĩ ndanjĩrĩirie kuona kaba ndĩmweherere tondu angĩkorwo maũndũ marĩa aranjĩka nĩ magũtũma njage gũkorwo ngĩigua ratha thĩinĩ wa kĩhiko ngekora atĩ rĩu nĩ ngwanjia kuona aciaragana marĩega rĩ where will I end up na nĩrĩo rĩu ndambĩrĩirie gũtua itua rĩa kuma kĩhiko-inĩ na reke njuge after the emotional disconnect twaikarire nake 1 whole year nyũmba ũguo tutakũrania no ngakĩndũ rĩngĩ kĩgiĩ kaũndũ kegiĩ ciana ũguo tu gũtirĩ kwaranĩria ũndũ ũngĩ twaikaraga o ũguo tutiaragia na ũhoro wa kũrathiĩ atĩa we aruta mbeca iria aruta discuss politics uguthire kana politics friendship ona asha there was nothing absolutely nothing na nikio nie njugaga ukioya mundu oya murata tondu murata in the middle of all that murata ni mugukorwo mukiaraniria tiga guthie kuoya mutumia ndirenda mutumia wa kuhikia aba wethe murata mundu ungikorwo wi hau ona riria mutaraiguithania ni mukuhota kwaria maundu oguo so rĩu thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ let me say it was not gũtiarĩ na gĩkeno na gũtiarĩ na raha tondu haha he ciana okay ũyũ mũnini rĩ akĩrĩ o mũnini ndakĩerewaga nĩkĩ no ũyũ mũnene rĩ nĩ arona tutiraranĩria in fact ndakinyire handũ nginya ngĩkora nĩ ndathama bedroom na rĩrĩa ndathamire bedroom nĩrĩo ndonire rĩu gĩkĩ kĩhiko gĩathirire gĩkĩ nĩ gĩathirire no harĩ ũndũ ũmwe wanjĩkagĩra hinya mũno
ni ndahoyaga muno, even in the middle of all that ni ndahoyaga muno. Na reke njuge kihiko kiu ni twageririe gugi salvage tondu one ni tuonire nginya the best couple na tukiaria nao na akirwa cenjie, ni tuonete aciari ake tukiaria nao na agikirwo acenjie. Ni twathiete tondu ni ndaumite maita meri itanauma biu. Ndaumite ria mbere ngiuma ngikara mweri umwe ngiona aca ngicoka. Ria keri ngiuma ngikara mieri 6 ngicoka. No the funniest thing undu uria wa magegania gucoka tiwe wanyumaga thutha, nie ni ndakiraga ngeyuria atiriri mutumia itiwe wakaga muci reke njoke. No na ndacoka ku embrace that ni ndonaga onake ni tanogire. Uguo ngona ni ta ndirarua mbara eno ndi wiki, ni ta ndirarua mbara eno ya gutoria ndi wiki. Uguo ni ndakinyire handu riu ngitwa itua na ngiuga riu undu uria wa bata muno tondu it has become so toxic. Ciana cio ni ciambundite wega muno nani tondu ciana ndathia nacio everywhere I go ngamatwara outing, ndamwira tumatware ukona ndari na raheo, na okorwo nitukumatwara ukona mundu ucio ndagu contribute kana ki aikarite okuraihu. Riu ciana ni twambundite muno. And unfortunately ni undu njugaga he never had time ya ciana. Gwiciria ndiuwi no rimwe ngiraga uguo ngona connection ya muthuri na ciana ni kindu kia bata muno hari mutumia. Hindi urahuthira mathaa maingi kumenya ndiko mwana hau ukirahuthira mathaa macio kubond na mwana ucio. So kau ni kaundu ndonire gafirire muno. Tondu ona gwakinya ni hindi yo ya kwehera kuma kihiko-ini kiu, the kids were so happy, and especially the firstborn. Ndonire mwana ucio agia like a sigh of relief. Twauma kwao. Na ni ndamwirire tondu ari kindu 9-10 years hau uguo, ni ndamwiririe would you like ni ukwenda tondu riu ni ndamwirire tondu akiri o mugima na nionage violent tondu he hindi atwikite violent. Turi hau tuikarite sitting room akioya thimu yakwa nigetha arore ni anjaragia nao. So ni ndakinyite handu ngamwira thimu ni personal tondu riu undu uyu wa thimu ni uratu affect muno. So tukingengana uguo hau ni atwikire violent akihura akigurumanio mbere ya ciana. And my son uyu mukuru ni undu ucio ni wa muingirire muno, na riria umire tondu oire thimu na kiuma nja mwana ucio ahingire murango na akimwira ndugacoke guku. So mwana ucio ni onete maingi. So ni undu wa kuona maundu macio maingi gwiciria iguire tari a sigh of relief, twehera. Na riu ni rio ndagicokire ngitua itua na ngikimwira riu ni uria ndirona tondu kihiko ni ta githirire giki ni twaikara mwaka ni wathira tutiraraniria o mundu e maundu-ini make. Riu onake ni akinyite handu akaiga biashara na ahiki angi. So ni riu ndi biashara-ini ciakwa riu gungikorwo nginya ni ndarani ya competing ni go compete riu ona ti kihiko turaka ni go compete tondu urekora weka kaundu gaka na kiageka gaka. Ringi ungikimuria niki ungikire oi utugucaguciria nyumba nene agakuria we mbeca ciaku ri niki wikire utwara ku niki wikire nacio. Nona riu ngiona nginya ni tura compete ngiona riu giki kihiko ri hatiri handu hanene giguthie. Na nirio riu ndagituire itua riu ni ngweherera. Na ngikiaria nake ngikimwira riu riri nirio itua riakwa na tondu kundu kuu twakigurire ati agukore hwaine ndurikuo. Ni ndamwirire ndambire ni ndamuonire itanauma ri ni ndamwiraga nie ni ndaikaraga ngimwiraga ndaikaraga uguo ngamwira na nie no riria ndatuire itua ria kuma ndingiamwirire tondu no uko ni kungiari na ngucanio nyingi muno. So ndetereire atari kuo ngibanga riu ngiuma.
uguo niguo ndekire na ngikiuma na ciana no na itanathie ni ndacereire aciari ake na ngikira aciari ake nie ni kurituhire na ndirona ta tuguthi na mbere na kihiko aciari ake the mom ni akiugeirio hau na kanua gake akinjira we ukiuma ndugatige ciana na riu ndiakire na option tondu ciana cikire ndagituire riu ni ciakwa riu ndingiagitigire riu ngikiuma na ciana na reke njuge ona my mom atanahuruka ni ageretie muno to walk with me thiini wa kihiko kiu ni ageretie muno na ni akinyete hando nake akanjira kingirema ri tiganakio tondu nuona riu riria maundu maingi handacokageria my mom ngamuria riu ri ngwika atia ni kurituhire ngwika atia tondu muthuri ucio ni akinya hando aga put your life into a risk tariu he hindi ndathiete gutwara murata Nyahururu kaundu ekaga ni ahurire thimu na akiuga ndikarare na ku Nyahururu so ndokire utuku so ndakinyaga thaa 8 thaa 7 thaa 8 cio tuku Nairobi so ni ndonaga ni arekira maisha makwa to a risk because of insecurity so riu ngiona ni kaba ingieherera umweherere ni kaba ingimweherera na riu ni mwekite uhikiri ni uku file divorce naki reke njuge up to now ndire ndahota ku file divorce tondu divorce ni bia no nginya wethe lawyer na warikia kuona lawyer ugithie process so kau ni kaundu ndakoregwo ngi postpone no kurikinya ihinda riu no kurikinya ihinda riu so ndikoretwo ngihota ku file divorce na wauma ni egugwetha aca ndauma ndanjethire ona ndauma ria mbere ona ria keri ndanjethire na ti ati ndamenyaga kuria ndathi amenya nginya kuria ciana ciri cukuru so ni amenyaga ona ndauma riri ndaumire ria mwisho ri ndiathire kuraihu ndathire within the area na ciana ona ndiacicenjirie cukuru ciguthomera uku but he never reached out to me what he used to do okay tweheranira ri ni ndamuririe in terms of support ri ni ali support agaciana akijira ni agwiciria riu ngiona dieterera wicirie na ciana ni irabatara guthie thukuru riu ngikua murigo ucio na tondu riu ni anjirire ni agwiciria ri I didn't know agutake how long gwiciria so ngimu disconnect ona thimu-ini yakwa ngimu disconnect so ambiriirie ku reach out through my sisters karia na one of my sisters akamera manjaririe ucoke njoke no nuona ndara reach out to me ndara reach out kuri na kuria muci kuri aciari kana kuri muciari uria angiaria nake so ndara reach out ndara nginyira nie no undu uria ageragia gwika rimwe ni wonaga ni tumagirwo message cukuru kwi mbeca cia ingirio account-ini ya ciana so agakorwo ara apia akidisappeaga kuriha school fees ana akapia akariha ndakuriha ciothe akuriha nuthu agacoka akadisappear na hindi yo ingira ari hari nirio riu arenda kuona ciana so riu rimwe ni ahurire thimu ni ndamu unblockete after some time ni ahurire thimu na ngimwira riu angikorwo ni ukwenda kuona ciana reke tugerethe rigo we no angikorwo na angiona hihi we ndarenda uguo na ni ngigitigana nake ngicoka ngiaria na cukuru ngikiuga deposit mbeca ricika ciekirwo account-ini cia ciana na undu ucio riu gugicoka gugikira uguo riu ni ngigithii na mbere na muturire tondu kindu kiria ndariragira muno tondu kuria ni ndagite thayo ke njuge thayo niguo watumire ndwe itua riu irumu tondu riu ndiakoragwo ndina thayo hindi ciothe wina stress ukaigua nake ni arakwira ona ni uheaga stress riu ngikimwira riu ngikiona reke kenjeherere njethe thayo wakwa thayo wa ciana hihi onake ahota kugia thayo okay haya mwirereri twitikirie twambe turugame o hanini tutugicokereria mundu gwitwo Grace Mugo ni ingira thiini wa ndugu na mundu ungi na mambiriria wikarania kamwiste na haha niho ngero eno irionekera ngeturugame o hanini tu ni turacokereria
Mwiroreri nĩ njũĩ nĩ ũceraga Malindi na nĩ ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke thĩinĩ wa project ya Wanga ya EMG Realtors tureta Sayari Gardens. Na project ĩno is about 40 minutes kuma Malindi Airport na about 30 minutes kuma beach-inĩ. Mwiroreri broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100 barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Savo and only less than 900 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Savo. Broti ici cirendio giri igana rimwe ria 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wĩigithie for speculation. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra namba ĩyo tũkwandĩkĩire hau ũguo ya EMG Realtors and own a piece of Malindi. Turacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitu gĩa kerĩ metha ya kagoni tunyitĩte ũgeni Grace Mugo na thengiũ Grace nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. So kĩhiko gĩkĩ kĩa ũgeni mĩaka 9 nĩ gĩathira na weherera na watua itua ndũgũcoka kwa mũthuri ũcio rĩngĩ. Will you date again? Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndaumire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩakwa kĩa mbere ririkana kĩoneki gĩakwa harĩa mbere kĩarĩ ngagĩa na mũciĩ ũgũtũra tondũ he ciugo ndatindaga ngĩra mũthuri ũcio wakwa wa mbere that my family would be the best family, will be the best example. So hĩndĩ ĩrĩa ndarucire kĩhiko kĩu ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wanyingĩra thĩinĩ wa ngoro thĩinĩ na ngĩona ngĩigua ta ngwĩmena tondũ ndwarĩ wendi wakwa kuma kĩambĩrĩria ngambĩrĩria ũndũ ũtuĩke wa gũthira. Ndambagĩrĩria ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩgũkorwo the best. Na reke njuge ingĩrora thĩinĩ wa family itũ I'm the last born na ũhiki gwĩkwo gwitũ warĩ wakwa wa mbere. So I was actually a very big example and a very very good example. Na ona thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩakwa kĩa mbere ona kanitha ũrĩa twatungatagĩra I was a youth matron. So nĩ ndatĩĩkĩte mũno. So nĩ ndaiguire arĩ a very big bro and like a very big loss. And I felt like gũtiagĩrĩire gũthiĩ ũguo. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩe na desire ya kũgĩa family ya still kũgeria rĩngĩ. Na thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ ndakirire na ngiuga ingĩcamania na mũndũ mwĩcirĩrie wake na wakwa nĩ ũratwarana no nyende kũgeria rĩngĩ. Na hau niho rĩrĩa ndagĩtuire itua rĩu that is after like a year ũguo. Gikiuga if I get someone I think I can open hingũre mũrango wa kũdate. Na ũguo noguo gwagĩthire ngĩkiuga tondũ tũtigũkiuga maũndũ no ma Ngai ngĩgĩcamania na this particular guy. Na reke njuge twacamanirie very funny tondũ nĩ ngari yakwa yathũkĩte. Na harĩa ndathire harĩ mũndũ wa mbere ngĩũria kana no ndeithĩke directire harĩ that guy na akĩnjĩra he's the best. Ũcio nĩwe ũgũgũteithia agũthondekere ngari. Na ngĩmũ approach na rĩrĩa ndamũ approachire na reke ngwĩre this guy ti atĩ ndiamũĩ nĩ ndamuonaga tondũ it is the same area. So nĩ ndamuonaga na kũmuona gwakwa ndonaga arĩ mũndũ mũhoreri mũndũ composed mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ. So niona rĩrĩa ndonereirio nĩ ndamenyire nĩ akũndeithia na ngĩkĩmũ approach. Ngari nĩ kũhora yahorete na ndiarĩ na citagwo atĩa jump start.
na hau hakuhe ndiarĩ na ngari ya mũndũ njũĩ angĩndeithĩrĩria. So nĩ athungũkire, nĩ ambĩrĩirie gũthungũka, akĩamba agĩtiga wĩra wake, akĩanjia gũthungũka kũmenya ũrĩa kũndeithia. Na ndarĩ na nyamũ icio cia ku jump start, so akĩambia nake gwetha. Na arĩonaga rĩ matiarĩ nacio. So nĩ athumbũkangire ũguo kĩndũ ta ndagĩka 30 akĩgeria kũhang'ĩra. Na rĩrĩa ahang'ĩire nĩ acokire akĩona mũndũ agĩũka na magĩteithania na ngari igĩkorwo ĩ sawa. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ no ũkĩgĩe gathĩna kangĩ rĩ, he namba. Na niĩ tondũ rĩu ndũĩ rĩu nyonire no mũndũ mwega. Mũndũ mwega ũragũteithĩrĩria. Na nĩ mũndũ wandeithia, you know, na ndĩ mũndũ. So niĩ itecirie kerĩ kana gatatũ, niĩ ngĩmũhe namba. Na rĩrĩa ndamũheire namba na akĩflash na niĩ ngĩgĩa na yake na ngĩkĩinũka na ngĩkĩhorera. Rĩu horera ngĩte rĩ, ngĩkira ũguo ngĩciria atĩ mũndũ ũcio andeithirie atĩa na ndanjũĩ. O niĩ o gũkorwo ndĩ mwega rĩ, ngĩmũtũmĩra ka message gakuga thank you. Nake agĩcokia agĩkiuga onake nĩ appreciate na ũhoro ũcio ũgĩthira. After 2 days nĩ anyonire ngĩhĩtũka. Na rĩrĩa anyonire ngĩhĩtũka rĩ, akĩngeithia na akĩnjoera guoko na ũhoro ũcio ũgĩthira. Within a week akĩndũmĩra ga text message yo kuhana atĩ wati, you know, ka message gakũnjũria how was your day ũguo. Rĩu ngĩkĩmwĩra mũthenya wakwa kiuma mwega. So we started getting interest of each other. Tukĩanjia rĩu kuhana ta tũkwaria. Ta tũkwaria. Rĩu nĩrĩo rĩmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩnjũria kana ndĩ single. Niĩ ngĩkĩmwĩra that is now after a month. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ single ya Masungu woman. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ende tũnyue kahũa. Ngĩkĩmwĩra no wega, hatikĩrĩ na thĩna. Na rĩrĩa twagĩthire kũnyua kahũa, the guy expressed interest na akĩnjĩra weri, arĩ kĩhiko-inĩ na nĩ aumire. He is a single dad, nena tũirĩtu twĩrĩ. Na ndangĩthũra tũgĩe ũrata. Na niĩ ngĩkĩmwĩra how I am, ona ni ndarĩ ũguo. And from there, you know, rĩu tũkĩanjia kudate, tũkĩanjia, you know, to walk the journey. After kĩndũ for 5 to 6 months ũguo, nĩ twambĩrĩirie kũrania, anyway, can we settle in together? No we harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, anjĩrire nĩ single dad, na mũtumia wake nĩ athire na akĩmũtigĩra ciana 2 cia tũirĩtu. Na nĩ agũkĩnyonia nginya mbica-inĩ. Na rĩmwe akanjĩra no arĩ marehe macere, kaũndũ ta kau. Na ngakĩmwĩra we nĩ ũrĩ kĩbanga, rĩrĩa ũkwenda kũmarehe rĩ, no wega, no ũkĩmarehe magĩtũgeithie, kana ona ithuĩ tũgĩũke, kaũndũ ta kau. Rĩu after 5-6 months rĩ, we just decided, can we settle in together? Na tukiona no tuikaranie. Ũrĩa andũ magĩtua matua, cause you are a single dad, I'm a single man, we come not to breed family, ona tuikaranie. Rĩu haha hakinya nĩ gũikarania, hau nĩho ndambĩrĩirie kũhana ta ngũmũ question, no ngĩcoka ngiuga reke njeterere. Ihinda gĩtiribũ kĩu rĩ, nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wake rĩ, nĩ arathire gwa bida anengerwo ciana. Ngĩmwĩra nĩguo, ngĩmũria rĩ, we rĩ, ũrona atĩa? Na ngĩmwĩra ũmenye ciana citigucanagĩrio, ti wega kũgucanĩria ciana. Ũguo korwo nĩ ũrenda, nĩ arenda biũ na nĩ ara insist akorwo ena ciana, tondũ ciana icio ciarĩ, it is wa mbere nĩ 9 years, no cio ũngĩ arĩ 4 years. Ngĩmwĩra ciana that age rĩ, cikoragwo ci under the mother. Ũndũ ũcio nĩ ndona nĩ wamũhutagia mũno na nĩ wamũaffectaga kũringana na ũrĩa expressaga. Na akĩnjĩra nĩ mathiĩte kwa bida, nĩ marathire kwa bida, na
okay ti undu ndakorirwo ati damit ndona ni undu progressive riu ndirarira ino uria wothe aranjira na agikinya hando akinjira nyina mwana muciana ni iroiru na riria riu ciana riu ciatuika riu nicio yo fio riu niria akinjirire riu ri we can just settle in together ciana ni ngucaria means na ways ngacionaga na agigika ati riu kuria umenye aikaraga na ciana na kuwe aikaraga ri ndiaumite thiite guciona tondu twabangire maita meri agitiria no riu kaundu kau ri ni kanjikagira tu ciuri oguo so haria riu ciana ciathie riu nirio ngikimuria riu ri ciana ni ciathie na tondu niu ni turakibanga ku settle in together ri na ni wa gitwe itua ri how about kugura ikaraga na indo icio ciri ku akinjira indo ni akwendia na nengere brother yake okay nie ngikimwira no sawa so riu tukidecide tondu riu tutingigikara nyumba iria ndiraikara no nginya twethe nyumba ya family na that is what we did tugicaria nyumba and we went and settled in na agithia kioya indo iria ngiatendirie agiuka riu mwambie na riu twambiririe maisha no rio na ciana ciakwa nie riu ndio na ciana ciakwa and undu uria wari wa magenagania ni ati mundu ucio ni abundire na ciana ciakwa na riti nene muno okire ciana cikimwenda ona tutari turaikarania during the dating ni okite maita ta maiganona na ciana cikamwenda muno na cikamwe embrace na reke njuge hakwa ngimurora ari mundu mwega very cool mundu tari na maundu maingi mundu very supportive kuringana na akiaria ndonaga very honest mundu ingi trust so ndiaumite ngite na riu kuria ndagiaga ciuria ri ni ta ku ndaraguthereria uhoro wa ciana wa kuona kuthie kuria ikaraga okorwo ni uhoro wa ciari yake ni ambire guikaikara tathereirie so ku ni kuo ndonaga but he was very loving ni agikorwo kagoni ndiwe kana we ndiwe njiguaga andu makiuga Kikuyu men are not romantic that guy he was very romantic he would treat you so well ni ona ingiakorirwo ndi murwaru kabatire guthi gwika uria gwikaga anjikarie he would check on me na tigo check on me area ya insecurity he would check on me every other day so ari na mundu wanyonagia wendo muingi muno riu okay niguo ngirange uria hihi kana wendo ni kuhithaga akahitha maundu thiine waguo no ndaurora ri ngona ni wendo real ona uria turaikara nyumba tungiahingicanirie uguo ona ndari anjuria kiuria mbere ya ciana agugwita bedroom gaikara the mukaria na mukariso okorwo okay we wira uria arutaga ri okay ndakionaga mbeca nyingi uguo no ni mundu ugugo support na kiriona willingly ni mundu atakuiga kana atagukuhithira so agugo support na kiria arona na agakorwo very open so ndamuroro uguo na ndamuwiri ngona ni mundu tungithi hanene tondu ni mukwaria mwike kaundu na mugeka so ni ndaonaga ari mundu personally ngona ari o mundu mwega na ndiaumaga ndimwiciritie ningi uria bondire na ciana you see that strong bond iyo bond ya ciana ni ahutirie muno tondu tariu uyu munini Mario ono uyu munene you know na ni amoyaga kama twara handu magacoka and you see ciana icio citia experience ite maundu macio that kind of love kind of love na reke njuge njoke thutha hanini hindi iria okire thiine wa muturire witu ri nie tini nderire ciana ici ciakwa cimwite dad aca ndire handu ndacitamukiire uguo cimwite dad uhoro ucio wa kumwita dad okay
hari twetagwo Dave, so mamwitaga ndamerite makamwita Daddy Dave. Tondu already no munene nio eithe. So ndungithio mambushite oguo. For respect mamwitage oguo. No uyu munene ngigwera munini atiriri. Ona ti munini ambire akira. Ambire akinjira atiri mam. Siwambie daddy aninunulie this and this. Ni ndamakire ngithi tukangirigwa atiriri anjira hurire ithe. Ithe uria riu ithe. Kimuria ati umesema nini? Akijulia tiri kwani Daddy Dave hawezi kuwa dad. Leo ni ajulia oguo mwana ucio ngimwira ni sawa nitamwambia. Kuma hau na akira uyu munini mamwitage daddy. Udie baba yetu tumwitange dad. So ni mabudite muno wega fiu. Ni hau njugukira. Leo ri ngirora ngiciria ni atiriri mundu ucio thiine wa muturire wakwa okari okire ahumbite thuti ya maheni. Okire ahumbite thuti ya maheni na ngwiciria maheni maya makere matiambiriirie hindi iyo ni mundu utuire aturaga maisha-ini ma maheni. Living a lie. Na tondu ni arenda kindu kiega akona angikiona na maheni. Uguo riri okire muturire-ini wakwa na agioka na maheni macio from the word go na akihumba namo nie ndingeciririe. No riu maundu mambiriirie ndambiriirie kuona riu red flag ya mbere yari uguo ndiongeire chance ya kuona ciana ciake iyo yari red flag ya mbere. Ya keri ni ati ni ikarire akikanyonania na aciari. Akikandwara kuri mamu wao ithe anjirire ni apasire kana kuri andu ao ndimamenye. Na ni undu afangaga aga postpone akafanga agatiria akafanga agatiria. So gutiria ni kwari kuinge muno riu nginya ngikara thi nake ngimwira nie hari riu undu uramakia. No ndu tondu ni uramakia ndiramenya ni atia wega. So muthenya umwe tondu ni twagiikaranitie nginya riu tukijoin kanitha tugituika you know ndakire PCA riu tukijoin hamwe onake tondu akirereirwo PCA kanitha ria riu nie ndathiari tukijoin kuuna riu tugituika members tukiingira nyamu citagwo district nigetha tuhote gutungatira wega. Riu ni twagithia kanitha tugacoka tukanyitanira uguo. Riu muthenya uria riu ndonire maundu ni ndirona ni marituhite twaumira kanitha muthenya umwe ri ngiuka riu tuikarite hau gitini uguo tukiarangi uguo ni ndeyuririe kiuria ngiuria ati ikai gutura hithitwo ihinda riigana atia. Na the mom ni amuhuragira thimu na ngaria nake na akamwira ngeithie na tukaria. The dad the same. No andu aya ni ndire ndaeka atia ndire ndamona. Na nuona wigitwo muno wi mutumia you know undu wa mbere kumenya ati you know ni wa embrace ni muthuri ucio na ni arakwenda thiine wa giikaro kiao ri ni gukuonania na andu wao na aciari and especially aciari. Uguo ni ndaigua undu ucio ni urandituhira muno. Riu muthenya ucio ri tondu tukiaragia na nyina na ni akiwi thimu-ini ri ni ngikiuga atiriri namba iria ahuragira nyina nayo ri nie ri ndire na namba iyo no namba iria ahete ingihura my own time ndimugeithie citithiaga thuru. So ngianjia kugia na no nyende namba iyo. So nie ndakimwitirie thimu tuikarite oro uguo ngimwitia thimu giti-ini akinengera ngioya namba. Na riria ndoire namba hau niho riu arutire mauchungu na akinjira ni arakara muno. Woya namba ya mamu wao. Ndoya namba ya mamu wao. Akinjuria namba ya mami ri woyo hetwo ruthanu. Kimwira namba ya mamu wanyu na nitukiaragia nake ri na iria ndinacio ndirona cigithie thuru ri. Why don't I pick this? Na ningi kimugeithie. Nona akinjira ndukwagiriire gwika uguo na ni wahitia muno. Na tondu ndari anjariria nginya mbere ya ciana na muiritu muthenya ucio ni amakirie muno. Tondu riu muiritu ari hau ciana cie hau so ciana cia murorire uguo cikirigwo ka kurathi atia. Akinjita bedroom akinjira umenye ni wahitia muno.
na hitia riu weka ni nene muno ngikimura riu angikorwo ni ndakihitia muno ni kuoya namba ri kai ndiu nie ndiu hari we muturire-ine waku ri nie ndiu akinjira ni tukumenya no we ndui wiu kimura okay nie ngiwe ndi mutumia akinjira rehe thimu iyo yaku akioya thimu akiuma oya thimu auma athie kwari kindu thinacara-ini riu agithie ni ndagerire kumuhurira ngimuria he wagithi kuna thimu yakwa akinjira tigana nayo utigane na thimu ni ndi no ngukurehe no ngukurehera agithie ni ndio kuri athire ni riu ngikihariria sapa kirugira ciana alafu wakinya kindu thaa imwe-ini ngimuhurira akinjira njeterere ni aroka thaa igiri ciakinya akihurira akinjira atiriri uke nginya haria ndi ndirenda twarie ngimwira riu ri na nigugitukire ri ukatwaririe nyumba tondu ti undu munene akinjira sawa gieterere nginya ndio ni aroka thaa 4 cia utuku igikinya thaa 5 ciakinya ri ngioya thimu ya nyumba ngihura thimu yakwa ngeigua ni horie ngihura yake kiingira ori mwe ngeciria atirire ke ndimwire ndi murwaru you know he was very caring so reke ndimwire atirire ndiraigua wega nigetha uke nyone kani aguka nyumba na agiuka ngimura niire ona ndiraigua mwiri wega no uke nyumba akinjira sawa reke njuke na agiuka oka ri ngikimwitia thimu yakwa akinjira thimu yaku ri tigana nayo ni ndikune okay ngikimwira no sawa riu gutiri undu twambiriirie kwaria ni ngimwikirira irio akiria ari irio ri tutiraraniria riu tondu riu nona riu ni ndiramwitia thimu yakauga njeterere riu ngiuga atireke ndimukirire nyone arenda atia haya kindu thaa 7 cia utuku na akiria na tugithie toro kindu thaa 6 thaa 7 cia utuku ri mwana uyu munini agiukira akiuga ni arario ni ndagitahikaga so ngimwira atiriri riu ri mwana uyu no nginya tutware ki thibitari tutiwe niki kia muria na tugithie thibitari twathie thibitari ri thimu yangu kwari ario nayo no ndarane ngimwira atiriri riu ri ndukirehe thimu yakwa ndihe ndui riu no kugeria ndirageria nyone kani akune thimu kinjira thimu ri ndirakune ni nguriha na kirihira mwana akiheo dawa uguo na tugicoka twacoka tugikoma kindu thaa 10 ngihurumuka ngimwira atiriri rehe thimu we tondu nona rucio the following day he handu ndarokaga wira na ndabataraga thimu iyo muno ni undu wa direction twa dropeirwo pin akinjira atiriri weterere thimu no ndiko kune akinjira boko makome ndukagira 5 aboko makome na nie ngikoma ni ndakwira ndakomire ngiukira ndakorire ni athire agithie na thimu yakwa akioya some of his clothes na agithie ndamuhurira ni mteja ndahura thimu yakwa ni mteja ndiraingira ni ndatukanirwo njuge ni ndatukanirwo tondu ni undu iterigagirira na ndieciragia ati no aume athie na no abehave uguo riu thutha ngicaria means ni nda struggle muno muthenya ucio I really struggled ona guthie wira to riu ndiramenya mundu ucio ri niki eciria riu riri athire akinina thiko ya mbere atari guka muthenya ucio athire ri hwaini ri tondu riu ni athire na thimu na niyo ina mbia cia kugura kiria ingihuthira ndaumira wira hwaini ri ngiuka ngioya mwana uyu munini tondu ntwari huthira ya guthie nake wherever I go so ngiuga reke thi nake bengi na ATM thie ndute mbia riu nirio ndathie ATM-ini ngithie nie kurora balance ndakorire balance A0 arutire ngiri 140 citiriho ni aruta
nie na ndioi tondu na ndahanire ta ndatukanirwo nginya maica ni umunini akijuria niki akijuria ni pesa hakuna ndatukanirwo ngitukanirwo muno riu ngiuga atiriri reke thie borithi menye what exactly happened na tondu ndari na gathimu gaka kanini ri ngiciria hure bengi ngihura bengi ngimera ni ndirenda kumenya tondu ni ndona bia ciakwa ni ndute na nie ndirutite bia ciakwa irutitwo nu so nirio bengi mandoreire na makinjira na mbere erutire ni yaku na mbere erutire ni yakwa na ngimoria ciekirirwo namba-ini iriku so arutire bia agikira namba-ini yake riu kuma hau ekebidi ndore accounts ciakwa ciothe ngithie another account ngikora ni arutite almost 70,000 ngithie another one so in total nginya M-Pesa ine in total arutire kindu 300 atagu agitransferaga thimu-ini yake so kungiri arutaga cire loan akoya iri loan agaikia thimu-ini yake nici mobile banking no riu kaingi mundu ndathiaga ATM ine you use your phone kugucia mbeca and all that na nirio undu umwe wahitire muno okay mundu ni twari very close tondu twari close to a level that nigia muneire thimu yakwa arute bia M-Pesa ini kogwe na pini so ena pini ciothe no ici cia bengi ndiciragia oria tura interact uguo no ni ugukorwo gika transaction mo relaxete uguo hau gitiine kana ona mukomete ori na niga transaction yereka so maybe he was keen enough aroraga transactions ciakwa observaga continuously aka observe ringi akiandikaga handu nona so undu ucio niguo wamuteithiriirie go transfer bia from all my accounts. We wathi borithi ni akunyitwo ni ndathire borithi the following day ngithie borithi ngithie report ngitio statements ngeheana ciothe makirora kuri ari marora ari onekire na ikuru riu nona ni report na ndandika statement ri endi agitigira uhoro ucio borithi riu makike investigation ciao makimenya uria mangihota gukimunyita riu ni ndakirire ngiuria atiriri you know me am that type of a woman ni thuire muno kuruta maundu ma mucie wa kwanja and even in that other marriage ni maundu maingi muno ndaigaga na ndeigagira oguo so riu undu uyu wahutirie to a level ngeciria riu I can share tondu ni twikire ni atwika riu this is you know yoko rimwe undu takwirigireire undu tagwiciritie so I decided to engage elder wakwa wa kanitha mutumia hete gitio muno elder Winnie she really supported me so ngimo inform ngimwira riu ri guthiete o no na tondu ni atuwe na niwe turugamirire district akioya murigo ucio na akijira ni akugeria kumuhurira ni akugeria kumu reach out one uri angihota thiko igere cia thirari akianjia go chat Facebook ine akianjia go chat akianjia kunjira sorry muno ni undu uciekire na ndarieka na mbeca ciakwa ciothe ri cieho ndarite mbeca ciakwa in fact akinyire handu akihurira video call na akinyonia mbeca icio aitite thi uguo riu nie niguo riu riria ndonire ni ara engage riu ngiambiriria kumuthaitha na ngicoka ngila elder nake ri akianjiriria kwaria nake riu nirio twamwariirie nginya akidecide ni aguka na riu riria decide ni aguka augire aguka na acokie bia tondu ti bia ari na bata nacio tondu ni ahurira thimu ni anjiraga ni ndire na bata na bia ciaku ni ndina bata nawe no ndu ucio rekire ri ni urahutirie muno no ni ndire na bata na bia ciaku no ni warora ndu uria wikite na niki riu kuoya namba ya muciari
no reke njuge ngwiciria namba ĩyo ri nĩ yarĩ yako nĩ mumenyire muno ũrĩa atendaga ũguo endaga njikare nduma-inĩ ndikamumenye no tuthie na mbere na rugendo rĩu reke njuge hĩndĩ ĩyo ya ũndũ ũcio ri nĩ ndabocirwo gwetha namba cia arata ake arata mũndũ njũĩ rĩu nĩ harĩ na ũmwe marangagia nake muno na nĩ arĩ na namba yake so decide no ndĩmũhũrĩre ndĩmũrie na ngĩmũhũrĩra na ngĩmũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ũĩ mũrata ũyũ waku rĩ ũrĩ waiguĩkĩte maũndũ ta maya akĩnjĩra rĩu anjĩrire akĩnjĩra Grace niĩ reke ngwĩre ono wĩ mũtumia mwega mũno muthuri ucio umuteithĩtie muno ngĩmũria atĩ kũmũteithia ngĩmũria nĩkĩ rĩu ũndũ ũrĩa wa nyingĩrire kĩongo wa mbere ngĩmũria ngĩgatĩ tareke ndĩmũrie ũhoro wa mutumia wake tondũ ndikĩrĩ ndoria mũndũ ngĩmũria atĩrĩrĩ mutumia wake rĩ matiatiganire akĩnjĩra atĩ gũtigana kĩnjĩra niĩ ndi ũhoro wake na gũtigana na mutumia wake niĩ njũĩ makoragwo na mutumia wake ngĩmũria mutumia ũyũ rĩ amuonaga rĩ tondũ kuma twaikarania ndarĩ araranja ndarĩ acererwo aumĩra wĩra acokaga hau nyũmba anjũririe atĩrĩrĩ rĩrĩa we waumagara wathi wĩra rĩ nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio athiaga kũ kai niĩ reke manyitwo nĩ kĩeha reke ndĩiguĩre tha nona ũrĩa ũteciragia no ũgũkore ũgagũkora nĩguo wagũkora it was ciugo icio ndaiguire ndaturĩka muno nikio tarekagwo thi ukone ciana nikio itendagwo ku expose na nikio tarendwo hure thimu gicagi na nikio itarendwo hure thimu gicagi no nĩ ndakinyĩte handũ he hindi mutumia ũcio ahũraga thimu na akanjĩra nĩwe arahũra na ndarenda kuoya thimu ciake no mũthenya ũmwe nĩ ndamũringĩrĩirie ngĩmwĩra muoere thimu tũigua ũrĩa arauga ngĩigua mutumia ũcio auga atĩrĩrĩ watũmburokire na ndũgatuoera thimu so ngwĩciria haha rĩrĩa twanyitanire ũguo rĩ anga akiona ama better person rĩ akiona eherere mutumia ũcio so ũhoro ũrĩa ndacokire kũnyita thutha nĩ atĩ abandonire mutumia ũcio akihana toka kuri na agĩũka kuri we agĩũka kuri ni na niĩ ona ndimenye na kana ona ngorwo na yũndũ wa gwĩciria ũndũ ta ũcio so nĩ tamu abandonire agĩcoka agĩũka kuri ni you know I think when he saw the deal is so good akiona reke hang hari ũyũ aga ũyũ nĩ mwega you know ũguo so rĩrĩa mũthuri ũcio anjĩrire ũguo niĩ nĩ ndamakire mũno na nĩ ndaciire ũndũ ũcio na Elda akĩnjĩra atĩrĩ we nĩ tũmwarĩrie oke atuhe ũhoro ũcio no nao andũ nĩ mathũkagia kĩndũ ta kĩu ũguo so agĩkĩnjĩra reke tweterere so tukĩmwarĩria nginya agĩũka rĩrĩa okire akĩhera nĩ agũka na mbia ndokire nacio no augaga nacio thimũ-inĩ na akauga raini ĩrĩa nuona kũrĩa nĩ ndaripotire raini ciake ciothe ikĩbroko so akiuga raini ĩrĩa arekĩrire mbia rĩ nĩ broke no nginya to unblock nigetha mbeca acokie haya Elda agĩkĩmwĩra rĩu akĩarĩrio akiuga rĩu nĩ akũreform akĩũria ũhoro wa mutumia ũcio akiuga nama nĩ matiganire nĩ amũtigire na matikoragwo menake as we speak matirĩ nake uguo nĩguo rĩu augire akiuga matirĩ nake yes nĩ marĩ nake no magĩtigana nake no ũcio nĩ ũndũ ndageririe ku establish even from the mother tondũ after rĩu kisanga kĩu kĩa mbia rĩ atanacokia mbia rĩ nĩ abangire tũthi tũkone nyina na nĩ side chatire nĩ ndarĩithie nyina kando na akĩnjĩra mũciari nĩ akĩhithaga ndikĩũĩ no nyina we nĩ anyumbũrĩirie akĩnjĩra we rĩ mutumia ũcio rĩ nĩ magucanagia mũno na kuma rĩrĩa erĩga kũigua ũhoro wa mutumia ũcio nĩ tene mũno ũguo we ona ndoĩ mutumia ũcio kũrĩa ikaraga kana ciana ndoĩ tondũ nĩ ma disconnectire so rĩrĩa nyina njĩrire ũguo rĩngĩ hana ta ta ndororwa kaũndũ ta kau rĩu ũhoro wa mbia rĩ reke njuge wa mbere ndacokirie ona ciringi
tondu uria gwekire mbeca iria acokirie ni riria ndamwirire ambe arihe nyumba tondu nona nyumba ndiarihitwo ngimwira ambe arihe nyumba na akiriha nyumba ngicoka ngimwira ndumire 10,000 na akindumira riu acoka twaria na elder riu gugituika nona muri ku involve kanitha utuikaga riu ndungi involve kanitha no korwo wina cira uthio withdraw cira uthie withdraw kai okay withdraw riu hau niho ndathire tuki withdraw cira twa withdraw cira riu ngimuma thutha acokie mbia ni ndamumire thutha we ngigeria kumuthaitha thutha wa 1 week ri onjetereire acokie mbia ndio riu ni acokire na ni turaikara o wega no na kwina tension after 1 week ri kwa remand ngiumagara ngithie wira tondu ni ngiumaga tene ngagithie wira ngithie wira ngimutiga nyumba ndamutiga nyumba ri kindu thaa 5 ngihura thimu yake ngigwa ni mteja na tondu muiretu ari kuo ri ngimuria atiriri okay ngimuria atiriri ndivie nyumba akinjira aca ni aumire ngimuria kiuma kwa ni nguthiite nduka ni ona ndakora atari kuo andumire nduka so ni ona ndakora atari kuo riu uri yekire abangire riu nguo ciake ciothe akiuma na ni twa hari na karimu twekagira mbia na agikua karimu kinya karimu akiuma kare na kindu ngiri 20 uguo hau uguo akiuma na agithi riu ni ngikiuga riu ri tondu ni akiumire riu ndamenyire ndainuka tondu riu ndamenya riu ndahingura bedroom ndarora ngiona gutire nguo ciake ngirora ngiona ni akuire karimu ngimenya riu ucio ni athire riu ni kuma hau ngikiuga riu reke athie ndiri undu ingika let me try to absorb the shock ndanacokia mbia na ni athie ni ndaikarire we ngeikara almost ta wiki after a week ucio Facebook-ini tondu riu ni ndamublokire na ngiuga riu ni nguthira because andige ndi bankrupt ndiri onake oire mbeca ciothe no ya nginya roni so riu urari haroni na bia nduri na ndiri so undu ucio ni wari naruo muno ni wa affectire muno reke njuge uguo it really affected me no ngikiuga ni ndirikanaga ni ndahurire mamu wao na ngihurira another auntie yake tondu ni andu arite nginya kuri shushu wao na auntie ici ciake so hayari auntie wake ndari na namba yake so ni ndamuhurire ngimuheruhaga no ru akinjira atiriri akinjira wetiga nake tondu ndana kurenga moko ri ni ukuona ingi nona riu marakigeria ku encourage na ngikihurira nyina so riu ni mageririo na ukugeragia kumufuata after a week ningi ucio Facebook-ini ni aguchat ni a chat I am sorry na heno ndu ndirenda gukwira niguo anjirire ngimuria okay ni undu uriku ucio renda kunjira akinjira ma undekere na undekere fiu ndakwira undu ucio tondu undu ucio niguo ucungireire maundu maya mothe haya riu ngikimwira njire anyandikire Facebook-ini akinjira nie tutanonana nake 29 kwari tutanonana nake there before tutanonana nake ri he muthenya umwe he one of the customers akuire na kuwa customers ucio ri amutwaraga thibitari na amutwara thibitari ri agithimirwo indo ciothe akiaga murimu na riria agire murimu ri he muthuri ahurire muratawe akimwira kuria aguthie nigetha hone agithi na mbere akinjira riu kuria mathire kundu gwitagwo kambe ya Juja kundu guthiagwo anga gwa kiama giki gia thuri ati kuu nikuo mathire na riria mutwarire ri maingira thiini ri magiuka kuria ranjire akirwo ingire thiini na akingira na kuma hau aharia irio kuu agituika wa kiama kiu so akinjira riu
kiama-inĩ kĩu rĩ nĩ arenda kuma no thĩinĩ wa kĩama kĩu kũu nĩ kwa aratwarire mbia ciakwa akĩnjĩra he gĩtĩ endaga aheo kĩa region ya Ngaya Juja na aheo gĩtĩ kĩu rĩ no nginya arute 500,000 na tondũ ndarĩ rĩ akĩona kaboe ciakwa so akĩnjĩra mbeca ciothe rĩ atwarire kũ nĩ ũndũ ũcio ndanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ kũigua njiguaga nĩ kũrĩ maũndũ ta macio no ndierĩgagĩrĩra atĩ maũndũ ta macio no mangore rĩu akĩnjĩra niĩ arenda kuma kĩama kĩu biũ na nĩ arigĩtwo gwĩka atĩa nĩ araigua biũ ndarenda ũhoro wa kĩama kĩu no menye harĩa mbere twaikarania twanjia gũikarania rĩ o Sunday rĩ nĩ anjĩraga nĩ arathi kĩama Juja akakĩnjĩra nĩ kĩama gĩa kawaida marutaga mbia na mũthenya ũmwe rĩ nĩ anyonetie gakandi kandĩkĩtwo kĩama kambĩ ya Juja ngĩmũria gaka gakandi wanyonia rĩ nĩ gaki akĩnjĩra gaka nĩ gakwa tiga nako so rĩu ndacokaga ku flashback maũndũ ta macio ngaririkana akĩnjĩra so rĩu nĩ athaithire mũno na agĩthaitha na rĩrĩa rĩu hakinyire hau niĩ ngĩona njarie na mũtungatĩri wa kanitha mũtungatĩri wa Reverend Simon Karanu wa PCA mũtungatĩri reke njuge nĩ andeithirie mũno he has really walked the journey with me na ngĩaria nake na ngĩmwĩra na tondũ nĩ amũĩ na rĩu engage rĩu nginya Elder Win rĩu ũndũ ũcio ũgĩtuĩka rĩu nĩ kũnyitwo nĩ mũtungatĩri wa kanitha nigetha ahote kũmenya ũrĩa angĩhota kũmũteithĩrĩria to walk the journey aume kũrĩa nĩ twamwarĩirie tukĩmwarĩria rĩu naniĩ rĩ hakiri ciakwa nginya igĩthama mbeca-inĩ hakiri ciakwa ngĩanjia gwĩciria how can this person reform mũndũ ũyũ rĩ angĩcenjia atĩa mũndũ ũyũ rĩ mũtũrĩre wake rĩ ũngĩcoka atĩa wa kawaida angiuma atĩa ciama-inĩ ta icio atuĩke mũndũ wa bata atige gwĩka maũndũ marĩa areka tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ndacokire kũmenya nĩ arutaga wĩra wa conmanship agakoni mũndũ mbeca na ndagũcokia agakoni ũyũ ageti ũyũ ũguo ngekora hihi mbeca iria imwaneaga rĩ araruta kuma andũ-inĩ na akinyĩte aka extend nginya kanitha-inĩ no arakona na kũu nginya kanitha rĩu agakorwo nĩ arakoni nginya andũ a kanitha na agakorwo rĩu nona rĩu ndamũhingũkire ũguo ngĩanjia kũmũmenya rĩu nginya ngĩanjia kuona maũndũ maingĩ nĩ kũhenia henagia tondũ nĩ agũka kwĩre kanitha-inĩ nĩ tũretio mbia cigana ona athuri na ndirĩ tambaune wĩra wakwa nĩ wahĩa no wambe ũndeithie ũguo rĩ agakorwo na wĩra ũcio agũthiaga kũruta ndekũruta wĩra mbeca iria wamũnere agũcoka citware ũguo akũne no cia gũkũne we mũgĩcoka no rĩu agĩũka oka rĩ rĩu kuma rĩu nuona rĩu araningĩrĩria na akanjĩra I want ndĩrenda tu ũndeithie walk this journey nigetha nyume kĩama-inĩ gĩkĩ na niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ wa bata mũno na niĩ tetagĩra mũno gwĩtetera biũ na akahũrĩra nyina agetetera biũ na nyina akahũrĩra agathaithana biũ akathaithana literally biũ tondũ nĩ ndirikanaga rĩa mũico oka nginya nĩ anduragĩria maru akanjĩra ndekera na ureke twake gĩikaro ureke twake mũci tondũ niĩ ndĩ na bata wa mũci na nĩ maũndũ maingĩ ũndeithĩtie gũtiga Grace nĩ maũndũ maingĩ ũndeithĩtie ngatiga na ndĩrenda ona ũyũ ũndeithie ndige so niĩ na gũkorwo ndĩ mwega na gũkorwo ndĩ I'm religious na gũkorwo nĩ nyendete Ngai mũno ngenda ona niĩ acenjie tondũ nĩ ndakiraga ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona twaga gũikarania rĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩkenera no ngenere kuona ũcenjetie no ngenere tu na ngacoka ngamwĩra atĩrĩrĩ ũmenye he maũndũ 7 Ngai athũire na wa mbere biũ nĩ maheni na tondũ nĩ menyete nĩ ũhenetie wa kũigana rĩ ko tangĩcenjia tũhote gũthiĩ rũgendo so nĩ ndamwĩraga ciugo icio mũno mũgĩcoka no rĩu agĩũka tũgĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri twathiĩ kwĩ mũtungatĩri
akihoerwo you know akiarerio na promise na akiuga ni agucenjia na ni agucenjia na mukicokanu na tugicokanu hindi yo kwari mweri wa kenda riu ndirario horo wa last year mweri wa kenda 10 hau uguo na tugicokanu na tugiikarwo wega biu riu what was there is ni da struggleaga muno financially na roni urari na kere nona wira ni athukirie riu ona ndarathie wira so ni akinjuria riu ni ageragia kunjuria ikimuteithia ati onokorwo ni wira ucio ararutaga auriukie maundu ta macio you know uguo ni ngamwira atuike patient na eterere tondu nuona ni gwathukanire na kuri guthuka ri ndiri undu ngingihota kumuteithia so ni twaikarire tugiikara mweri wa 11 wega biu tutari ona ngui kana ki ongihoyaga Ngai ongihokaga Ngai na atari violent atari na maundu maingi most of the time ekoraga ringi agi spend time nyumba so ni ndageragia hi gwiciria nie undu ingimuteithiriria and riu no gwakinyire handu ngimwira riu eterere nginya kwagirire no riu ri twaingira December iniri mundu ria you know ngiona ni aracokerera kaundu karia ga kuhenia you know agokotuo na kaundu uguo kaigwa ni akuhenia tuo kiundu tariu ni pretendaga no na aka pretend ni mundu arahurira thimu uguo akakwira ndirenda kwaria na my mom to ndirenda tubange tuthi tumuone ringi so au pretend ni thimu arahura na ti thimu arahura warora ari ndui riu ni ndamuthomete biu ndarora ngona ti thimu arahura niku go create ni thimu arahurira mundu so arafu ri ni ndacokire gacagaca initial I think ni ndamwetheire some cash ngimwira atiri oya cash ino ri thiugure irio you know endagia irio indo cia mugunda tondu ambite akaruta wira wa ambite akaruta tukiona na aruta ari ndereba ahetwo ngari agicoka akiruta wira wa Uber agicoka akianjia kwendia irio so ni kugiragiraga migunda-ini akiendagia na tondu ni wagicokire thiri ngiciria atiriri si eto anjie kaundu kanini so ni ndeciritie ngamunengera mbia so ndambiriirie so mweri ucio wa kiria November tugithi kuingira December ni ndamu requestire andu ari harigite wira ucio tondu ona ndakimuteithia mbiririe tukiambiririe like we are starting zero na neke ngwire Kagoni athungukirie na ndire wira ndonire ndure wira wonire kuguo mbeca itiathire kuhingura wira uguo mbeca ti wira cia hingurire ni ndio kuri atwarire mbeca na riria ndonire uguo ngiona haha ni guteri ndirate ona ngiendaga tu ona ndina that big heart ya kugia na mucie rekeri guikare tondu ni adrain financially he otherwise ni ndaiguaga riu nginya ni ndiragonderera ndirahota nginya kuria ndire na thayo ciana ni cirarigwo niki guthukirio na ciari ngenu so ngikinya riu handu ngianjia kuona ai ona tondu ndirenda rekeri surrender let me surrender so riu kurikiria kuri December ugioka gukaga gukia Christmas mweri 24 ni twahingishanire nake uria ni onake na kiri reke njuge my son athia through rite of passage so during that session nearly very supportive ona atari yani he was there for him so he maundu ni ndagiragiriria ngui muno ni undu wa you know whatever is happening so ngiuga he time my son I close that bridge and we walk out well so riria my son arikirie that bridge ri agioka kurikia ri ni macokagio kanitha makahoerwo so mweri no 24 niguo riu twatanyite acoke kanitha-ini na nona agugitwarwo ni aciari so hau niho Sunday rucini akiuga we ndarathi na akiuga ndaramutwara so ngirigwo atiriri riu ni ndita mutumia ri ngurugama atia na mwana wa mwanake so ngimuria niki akijera ndareigua na ndaraigua guthiaga kanitha na nuona riu ni nyanjiria kuigua ona ni ndiraigua nginoga
so ngĩmũ request ngĩmwĩra ngĩmũthaitha ndamũthaithire akĩnjĩra ca so ũndũ ũcio nĩ wanyingĩrire mũno na ngĩmũkirĩra na ngĩmwĩra niĩ harĩa rĩu twakinyania ma ona ngĩendaga tu nĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũremwo na ngĩkira ũtukũ rĩ ciana ciarĩa na ciakoma rĩ nĩ anjĩtire sitting room ngĩthiĩ tũgĩikara hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ njiguire wauga atĩ rĩu ndũngĩthiĩ na mbere ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ no ũcenjirie tondũ rĩu nĩ nogire no ũcenjirie akĩnjĩra rĩu akĩnjĩra na nĩ angiangire you know njĩkĩre mũhũri ũrĩa ndĩrenda ngĩmwĩra niĩ rĩ ũrĩa rĩu ndĩrenda it is either we call it off ũcenjie kana we call it off o tũkĩarangia hau rĩ ngĩona acokia guoko na thutha agĩcomora kahiũ akĩnjĩra gaka nĩ kahiũ niĩ ndamakire ngĩnyitwo nĩ kĩeha ngĩrigwo kaĩ eciria atĩa ngĩnjĩra gaka nĩ kahiũ ingĩra bedroom ũrĩ wona mũndũ akũgarũrũkĩte agatuĩka kĩndũ kĩngĩ ndaiguire ndaritũhĩrwo mũno ngĩigua ndaritũhĩrwo mũno ngĩũria karĩ kĩndũ irerĩmagĩra kaĩ ndũire nĩmagĩra gĩkuũ akĩnjĩra tũingĩre bedroom akĩnjĩra rĩu ũrĩa ndĩrenda ũndũ ũyũ ũmwe ũnjĩre ũrĩa ũrenda tondũ okorwo nĩ ngũgũtiga ndĩragũtiga nao okorwo nĩ ngũgũtiga rĩ niĩ ngũthiĩ kũ ngũthiĩ kũrĩ ũ niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndamakire na ngĩhana ta ndatukanĩrwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndirĩ na ũru nawe ũngĩcenjia rĩ na ũthondeke maũndũ maku rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre niĩ ndirĩ na ũru nawe rĩu akĩnjĩra ũrĩa arenda akĩnjĩra tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũnogete na ndũrenda gũikara na niĩ ndĩrenda nguohe moko na magũrũ ngĩmũria atĩ ũnjohe nguohe moko na magũrũ rĩu niĩ hau ũndũ ũrĩa rĩu wanjũkĩire deeply mũno rĩu ndonire rĩu niĩ nĩ ndakua ũyũ akũnjũraga na ndiũĩ agũcokeke ciana ciakwa ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno niĩ nĩ ndamũthaithire ngĩmũrĩrĩra ngĩmũthaitha nĩ ndahoyaga na ngahoya mũno akaheaga mathaa anjĩraga ndakũhe mathaa merĩ ũhoe mathaa merĩ magĩthira ũkorwo unete moko na magũrũ akuohe anjohe mathaa merĩ mathira akanjĩra rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ tondũ ingĩtua kuma gũkũ nĩ ũkũngiria rĩ wĩtĩkĩre nguohe moko na magũrũ ũtukũ ũcio nĩ twang'ang'anire mũno na ngĩrega nĩ ndaregire nĩ ndageririe kũmũthaitha ngĩgeria kũmũthaitha ngĩhoyaga rĩu o rĩmwe rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ ndĩraigua ndĩ wasted nĩwona nĩ ũraigua wĩ wasted rĩu nĩ ũraigua nginya mwĩrĩ waku nĩ ũthirire hinya nĩ gũtinda ũkĩmũthaitha ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩraigua nginya ta ndwarire ndũnjiguĩre tha tu ũtige maũndũ macio wĩnamo twarie okorwo nĩ resolve okorwo nĩ gũtigana tũtigane na thayũ nĩ akinyire handũ akĩhorera akĩnjĩra atĩ mũthenya ti mũkinyu rĩrĩa augire mũthenya ti mũkinyu rĩ akĩnjĩra rĩu nĩ tũkũraga muthenya ti mukinyu wa gukuraga akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ tũkome na tũgĩkoma tuokĩra ti Christmas tuokĩra rũcinĩ akĩnjĩra niĩ Grace nĩ ndĩrenda tũthiĩ handũ twarie nĩ tũthiĩ handũ twarie ũtaneciria ũndũ ona ũrĩkũ tũthiĩ tu handũ twarie ngĩkĩmwĩra no sawa tukiuma na tũgĩthiĩ akĩherera akĩnjĩra ndareka ũndũ ta ũcio na ndageka rĩngĩ na ndagacokera yani arakũherera wa mũroro ũguo kamũiguĩra tha you see it's a man you know wa mũroro ũguo kamũiguĩra tha and on top of that agĩkũherera nĩ arongerera maũndũ mangĩ ma maheni ma gũkuonia ũrĩa gũgũthondekera mũtũrĩre kũndũ nginya ara implicate andũ a kanitha
you know, agakwira maundu mangi nuona riu aingiritie mundu wa kanitha na we ringi ni ukutend gwitikia kaundu ta kau uguo na akihera muno na akihera nie riria herire muno nie na wega wakwa ngikiuga nie ni ndakurekera no nie no nyende ucenjie na tugicoka nyumba kwari Christmas na tugitwara ciana handu we had our time fun time uguo na tugicoka twacoka mweri kuma mweri 26 rilekana I had a son uraingira form 1 so hakiri ciakwa ciari nduka ni tondu ni ndiracariria mwana cukuru tondu cukuru iri etetwo ri ndigia mutwarire so no nginya ngiethire cukuru so date 26 ri nirio twathire gucerera shushu wao kuria Christmas nao na tugithie kou na kira shushu wao tondu twagerete ringi na ndamwire riri ria keri akimwira o niwe riu mutumia na twathiete nginya na ciana ciakwa na tukiheo nginya mikorofia tukihanda kou kwao na tugitinda wega na tugicoka mweri 27 tugithi tugisariria mwana cukuru twatindire nake tukiurura na tukiona cukuru riu tutiona cukuru twacoka ri mweri 27 yo twacoka ri ni ndio niki nuona andu uria mahingicana kaundu tu kanini okay twekire uguo tukomete ri tukiria sapa tugithie toro tukomete ri kindu thaa 5 thaa 6 nie ndathire ngeigira tondu ndakiri muno na ngikoma we ndakomire no hari kaundu kamwe ndambitie kunote kuma coka ni atindaga thimu-ini yake muno no tuku ndakoma ri atindaga githaka he game athakaga muno so ni ndari uncomfortable na ndatindaga ngimwira atiriri kari game iri kwina uthakaga nie ndi toro you see na niki utakomaga ngikoma tondu ni ndanotete oguo so riu muthenya ucio haria ndahurumukeire ri ngihurumuka no dia hurumukire ngihumburia ndahumukire ngihumburio hanini ngimuona tu ako tu kwa simu thimu ari na thimu imwe irathaka game na guoko guku kungiri ari na thimu ingi ekaga ati ndionire wega nikiekaga nayo kiungo giakwa gikindirikania rio ire thimu agitransfer ngiuga now this is the second time. So ngiukira ngimuria thimu yakwa ri ureka atia nayo akijura ni wona ndina thimu yaku ugerie kwaria akiruta kahia igite haurugu akijera now this is the day akurage ndiretereire muno this is the day niwo muthi dio yori ogwika 24 niguo akurutira riu 27 akiruta kahio akijera riu umenye umuthi ndaga gukua moko na maguru no gukunina waga kunjitikiria gukunina o haha na no nine mundu wothe we nyumba eno nireke make nireke ngerie kumuthaitha utuku ucio ni ndamuthaithire utuku ucio ndahoyaga akanjira ngire ihinda ria kuhoya ni rithiru ngihoya riu ndahoyaga na ngoro wakinya thaa 9 ri tumi kuohire aca no ni kurega ndirarega akanjira ndingikuoha kia hinya gukuoha witikirite nguohe riu arakuoha niguo ki riu anjiraga arenda anjohe nigetha afange indo ciake itakumugia aume athie na uma athie ri augaga arathie kwinina so ni ndamuthaithire no riu ndona riu serious tondu riu nginya ni akinya handu agatheca gitando uguo na kahiu akanjira wetereire njiki oguo agicoka akinjira riu nie ti uri oroi mwega asa ni riu totally de mundu ngi different ni ne ndageririe kumuthaitha ngigeria kumuthaitha na ngimuthaitha ni ndakinyire handu kenda tondu ni ndahoyaga to me tha kenda cio tuko it's a special time for me so ingikorwo ndi alert ni nguhoya I'll have time with my God na riria kenda yo yakinyire ni ndatwite itua ne ngumune moko na maguru anjohe riria yakinyire no moko na maguru ndamuneire akinjoha moko akijira ngome na mugongo akinjoha moko na akinjoha maguru uguo ndingiokirire
na another thing yatumire njitikire tondu ni anjiraga ndaga gwika gwa kunina ciana so ni ndaigua ndina kieha muno ndeciria uhoro ucio ngitikira so riria anjohire aumire agithi kitchen agithia agithondeka kahua kinjira reke thie kitchen thondeke kahua karia kega muno uthondekagira nyambe nyue agithia agithondeka kahua agiuka nako akinywa akianjia kubanga indo ciake akibanga nguo agicibanga arikia gucibanga akioya moko na iguru uguo nona ri andu athai mekaga uguo akioya moko na iguru akiuga riu ni ndathie na agicoka akiuga nguo icio ciake ri ngahe ni ana children's home na ni athie na ndari na bata wa kunjuragania arenda athie enine we mwenyewe haya agicoka kitchen na agicokia kahiu kitchen akiuma nja agicoka agioka akioya kahiu niguo agioka nako riu riri okire hari ni nako riu ngiona riu hatiri undu ungi ngiona ni akahiu agiko agicoka agitiga agicoka agikanyita wega agithie haria maguru-ini akirenga ndigi na agicoka akirenga ndigi cia maguru akijira riu ni ndathie na ndukanyona ringi guthie nugame bara haria highway maisha makwa mathire na akiuma ni riria umire gikira ngiuria atiriri auma guku athie yurage andiga ngimenyaga thi kwiyuraga ngirigwo ni tha ngiuma ndauma ri ngithie ngimwira coka na agicoka na agiuka ni twakinya hau nyumba ngimwira ikarira giti agiikarira giti akihana tate fahamu nona ni ngimuigirira moko ngihoya ni ndahoire muno na ngiririra Ngai ngihoya na ngimuhoera muno so ne ikarire ndagika ta 10 ahanite ta mundu werigwo agicoka agiukira kimuria wi sawa kijera ni ndi sawa kimwira atiriri ukwenda ki nguhe kahua kijera ndehera kanini kimurehera akinywa so tugikara hau giti-ini so nie ngiona uri araikara tarenda gucunga uguo ngimwira atiriri we thiuriri ukome na agiukira na agithiuriri na nie ngithiuriri riu okay nie ndiakinyitirwo ni toro we ni anyitirwo ni gatoro na agikoma riu ndacoka riu niguo ndeciririe ngiona ngwiciria riu njetereire kuona giku njetereire kuragwo ngitua itua ngiuga riu rucio gwakia ni nguma na ciana nyambe nyume nyambe ndimweherere na ni ndaririe nginya na elder wa kanitha elder wini ngimwira riu ri haria hakinyete riu ri ni riu ndikwenda reke ndimweherere fiu so ni ndaumire na rucine gwakia ri okirire kindu thaa 2 ni ndokirite o gatene ngibanga maundu makwa ni anjitire okira kinjira ni ndioi uria wicirite ni ndio kana ureciria kundiga kana ureciria atia no tu utaneciria unduri uhe kamweke twarie sorry ngimwira atiriri ni ndiri undu ndeciritie akinjira atiriri uhe tu ithaa rimwe riu ni nyume haha ni mweri 29 riu nyume thie haria Equity njoke he mbeca ndirenda guthie kuruta kimwira niguo no sawa ni ngugweterera riu ni riria aumire agithie twebangire na ciana mugithie tukiuma tugithie na tugithi kwa my sister twathi kwa my sister ri tugithi guikara ku ni ndahurire my sister na ni ndamwirite uria kurathi na mbere na tukiaria na elder wa kanitha akinjira riu ri aba umweherere so ni riu ngimweherera tugithie na ciana twathi na ciana riu kijadiriana na my sister tukiona aca ndiagiriire kwamba gucoka he mundu ucio tondu riu ni risk muno hari nie hari ciana ni risk na nuona maundu maria arumaniriria gwika
akijera ni risk muno na tondu riu ri mwana erekeire guthi form 1 cukuru cierekeire kuhingurwo no nginya ingiamikire a quick decision so nie ngitwa itua kwetha nyumba handu ngombore na ni ndethire nyumba na ngiona na ngikombora nyumba no riu ndauma ri na twathire no anjaragiria thimu-ini na akageria guthaitha njoke na akageria kunjira ni agucenjia so no twaranagiria thimu-ini ndiamubrokire na riu undu ria ndekire ni ati ndatuire itua gicoka time riria ndiamenya kana ekuo kana ndari kuo tondu ngiuma ndaumire nginya na ndaumite na safi ciake so ndaumire na safi so hindi o riu ndamutiga ni ndiu kuri araraga so riria ndebangire ndokire riu ngioya indo ngithama riu ndathama na nuona ngiuma ndaumire ona muiritu uria twari nake ku so ngithama riu ngihana ta ndamweherera biu riu kindu kiria twekaga ni anjaragiria muno thimu-ini nie ngamuthaitha ngamwira weri thondeka muturire waku akanjuria riu to ni wathire ri nguikara ku ngamwira riu ri wifange aria na your brother no muikaranie wifange uthondeke muturire waku no menye uria urenda tondu riu ri ni ndaikara nawe no utuire uthungukitie maheni-ini hau niho tuire muno na ni ndacokire ngimumentionera ngimwira atiriri na tondu ni gwatwikite ati mutumia waku muri onake hito githie kuriwe akinjira riu ngwanjiraga aca nie tutikoragwo nake na ndingicoka kuriwe haya riu nuona riu ni twagiceto January ndiagikinya riu ndikire mihango-ini ya gutwara mwana high school so riu ni up and down so ndiari na time enough ya gutinda ngimu engage so maundu mariekaga ni ndiui no ni ikaraga kithaithaga na ni ngaikara ngimu encourageaga no na ngamu encourage cenjia ngamu encourage garurira muturire ngaria na mutungatiri arie nake ngaria ringi na athuri aria maragia nake akanitha marie nake no na ngamwira nake I reach out to one of them advice wo you know ateithiririo you know tondu riu nie ri ni nginyire handu riu ndatwika so insecure nake na ni ndirona ahota kunina kana nine ciana so riu twaragio uguo haha twakuhiriria gutwara mwana high school ri ni anjiririe riu ku engage wega biu akinjiraga atiriri riu ri I have walked with your son through the rite of passage na tondu mwana uyu ni anjui biu ri ndukihe kamweke tumutware cukuru nawe na agithaitha ni athaithire ngiregaga no riu ni gwakinyire handu ngiona all I give him a chance ogutwara mwana cukuru acoke wiathi make nie thii makwa na tondu ni mundu mwana ikarania no mundu mwana ikarania na you know mwana thio tu akarugendo however short it is obviously ni gukona that sort of an attachment na tondu mundu uyu ndatwikite violent muturire-ini wakwa na ni ari supportive riu tiga ni maundu ma macokire magiuka you know ngimumenya makiria wore itamwe so I just decided can I give him a chance oguo okay ngikimwira no wega mutware mwana cukuru tutware mwana cukuru riu ni twacokire tugicamania muthenya wa gutwara mwana cukuru na agiuka ngimu pick somewhere Kibo tugithie tugitwara mwana cukuru twatindire cukuru the whole day na ni acugurikangire maundu-ini maingi uguo na tugitwara mwana tuoyagirwo kindu thaa imwe tondu that day kwari na andu aingi muno so mwana onaga gitanda kindu thaa imwe so twaumaga kuu kindu thaa igiri na nuthu hau uguo nirio twaumaga cukuru na tugigiuka wega no tugithie nake okay ni request ria drive ngari na ngikimwira ni sawa ni tugithie nake drive na tugicoka akinjira reke drive na ni ndikiri na thina tondu nuona ni ndikimwe he is not a stranger to me na gikidrive twakinya Kibo ri riu haria ngumudropera ri akuma nigetha riu ni thi na mbere na rugendo ri akingaruruka akiruta kahiu ria gatatu
rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ rĩu hau niho rĩu ndonire rĩu haha ndingĩrica rĩu haha tondu rĩu ndikĩrĩ na ciana atĩ nĩ ciana na bata nacio rĩu haha ndingĩrica ona ingĩgeria atĩa haha ndingĩrica akĩnjĩra rĩu umenye niĩ ti ũrĩa ũroi gaka kahiũ mũthĩ nĩ kararuta wĩra rehe thimũ kĩmũnengera thimũ ũnjĩre pini ciothe agĩthiĩ akĩrũgama hau taũni ya Ruiru akĩoya thimũ akĩnjĩra ndĩmũne pini ciothe rĩu ambĩrĩirie gũthumbũka akaunti-inĩ akĩroraga kũrĩa kwĩna mbia akĩnjĩra rĩu ũmũthĩ aumire andigire augire tũtingĩikara nawe rĩngĩ awastera time rĩu nani ũmũthĩ ndĩrenda ũigue ruo rũu ndũire njiguĩte kuma rĩrĩa waumire ũgĩthi ũmũthĩ ndĩrenda ũrũigue ngĩmũthaitha akĩnjĩra niĩ ona ndũgathaithe ona ndũkanjĩre kiugo na kĩmwe ũmũthĩ ona ndiragũthikĩrĩria na ndikaigua kĩhoya Ngai cio hoyaga rĩu niĩ no gũkira ndakirire akĩnjĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ ũnjarĩrie 200 maya merĩ wona wanjarĩria 200 merĩ unengere nĩngũtigana nawe icio ciaga ũmũthĩ ndũrarara ni athungũkirie Kimbo yothe na gũkũ Rainbow kũndũ kũingĩ mũno tondu twathungũkaga agathii aketha handũ very cool handũ hatarĩ na andũ matarahĩtũkĩra akanjĩra hũra thimũ hũrĩra anene aku thimũ ũmahũrĩre mena mbia mere matũme mbia ndiahũrĩire andũ a wĩra-inĩ nĩndamwĩrire ndingĩka ũguo na ũndũ ũcio nĩndareganire naguo mũno na ngĩmwĩra ndingĩka ũguo tondu ndirĩ ndeka ũguo ningĩ ici ti ithaa ndingĩhota so ngĩmwĩra reke niĩ ngerie kũhũrĩra andũ aitũ so nĩndahũrĩire one of my sisters akĩnjĩra ndarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thaa 6 cia ũtukũ ngĩhũrĩra one of my sisters akĩnjĩra ndarĩ ngĩhũrĩra ũngĩ akĩndũmĩra 10,000 rĩu hĩndĩ ĩyo ũramahe itũmi rĩkũ ndĩramera atĩrĩrĩ rĩu ndĩna emergency hena emergency yoka na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka na ndirĩ na mbia ndũmĩra nona so ngĩhũrĩra sister ũmwe nĩwe wandũmĩire acio angĩ makĩnjĩra matirĩ na mbia you see so na thimũ-inĩ yakwa rĩ ũcio andũmĩire 10 thimũ-inĩ yakwa rĩ akĩgucia 15 ndarĩ nacio agĩcoka akĩgucia rũni so in total agĩkorwo nĩ ahota gũ collect kĩndũ 34 thimũ-inĩ rĩu yakwa ci thimũ-inĩ yakwa rĩu nĩ arakĩgucia tondũ ena access ya pin na nĩ arona iria ciatũmwo so rĩu atindaga agĩthaitha na ni ngamũthaitha ngamwĩra ndakanjũrage rĩu nĩ akinya handũ akanjũria ona ingĩkũraga rĩ kwani yao ciana ciaku citigũkũra ona ndakũraga rĩ what will happen to your kids ciana no igũkũra ciana no igũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no nĩ ndamũthaithire mũno ndaikaraga ngamũthaitha akahe ithaa rĩmwe agakoma akahana ta akoma agakira acoka agokĩra akanyonia akaigua kanjĩra ndũrĩ ũrethambia wetereire kĩ rĩu nĩ gwakinyire handũ ngĩmwĩra nĩndĩrenda gũthiĩ short call akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ weterere ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrauga ona kana wĩthiĩre hau rĩu nĩ ndamũthaithire mũno na gũkinya handũ tũgĩthiĩ handũ harĩ na kabara handũ ndahotire kuma thiĩ short call rĩu niĩ ndauma handũ hathi short call nĩ kũra ndorire akĩcoka ngari-inĩ akĩndengeria na ngari ngĩona nĩ ekũngũtha ngĩsarenda rĩrĩa ndasarendire agĩũka kĩnjoana akĩnyingĩria ngari na akĩnjĩra rĩu ona nĩ hĩndĩ ngũkũraga rĩu hĩndĩ nĩ hĩndĩ wahĩtia rĩu nĩ hĩndĩ ngũkũraga akĩnjoha moko na magũrũ na akĩnjoha kanua na akĩnjoha mũcibi ũguo ndirĩ ũndũ ingĩekire so akĩnjĩra ũkire kĩhau na ndũkarie itakũrĩtie ũndũ ndũkarie itaugĩte ũndũ ndũkarie reke njuge nĩ ndaherekire mũno ũtukũ ũcio nĩ ndaherekire no nĩ ndarĩragĩra Ngai mũno nĩ ndarĩragĩra Ngai na nĩ ndahoyaga Ngai na reke ngwĩre mũthenya ũcio nĩguo nda challenge Ngai
gira Ngai angikorwo we niwe hoyaga na angikorwo we muoyo na angikorwo ni ukoragwo kuo umuthi ni gwenda kumenya kana ni ukoragwo kuo ni gwenda kumenya kana we niwe mwene muoyo ka muoyo ni wa mundu andute muoyo ni ndakayagira Ngai muno ngirite hau ngarira agakoma agokira agathitura agacoka toro hindu ahingite nginya mirango ya ngari ndungiuma aicoka agithia akindwara handu hari na kamutitu handu hakiritie fiu akijera riu ha niho turaikara hindu kwari kindu thaa 9 cia utuku na akijera ndirenda tukome na riu to tutikoma ite-ini ici cia mbere na ni ndiretigira ndakoma wahota kura ndirenda uingire giti giki gia thutha ngiingira akinjohora ngiingira akinjoha moko na maguru agicoka agiikara thi akijera ndimukomere na ngome so riu we ni akomire no nie we toro nie ni kuhoya ndahoyaga na ngera Ngai tu etikire tu ndakanjurage andirikanire tu mwana uria ndigire ndatwara cukuru ina confused state tondu wanatwara mwana cukuru ukoragwo nginya na meciria maingi muno megie mwana ucio uri ungi ndoi kuri uri muiritu matioi kuri uri gutire mundu ungihurira thimu so ni ndakaire Ngai muno na ngihoya Ngai muno na ngimwira tu Ngai etikire kuhonokia moko-ini ma mundu ucio na reke njuge Ngai ni aiguire mahoya makwa tondu riria akomire kindu thaa 10 ahurumukire kindu 6 ahurumuka akijera ni gwakia na ni gwakia na nduri uracaria mbia riu ni riria ndonire ni gwakia na ningiambia kumuthaitha ngimwira tu oeci iria nyonete o iria nyonete andekererie thie thukume na ndathukuma ndona ingiri ndimuteithie ni twang'eng'anire we tondu riu nuona ni ndarokaga riu wira no nginya ingiacokire wira thaa 2 cigikinya ngimwira mathaa ma wira ni makinyire akinjira ndikira nene aku mere ni ugucererwo akinengera thimu ngiandika akioya thimu wakinya kindu thaa 3 ri ngingaragia tu kumuthaitha horerete na ngirite ni ndonaga he undu areka na thimu yakwa no ni ndiamenyaga ndathi gucuthiriria ri akanjira ndakwira ndukarore so hindi yo niriekire transaction agitransfer ngiriria 34 thimu-ini yake agicoka akinjira akioya kahiu agigatenja hindi yo riu ni thaa 3 cia rucini akinjira riu ri niona ndigukuraga reke thi ngambiririe muturire wakwa mbeca ciaku ri ndinoya cirio thimu-ini yaku riu ndirenda uthi o drop handu hana nie thi nawe uthi uguo niguo twekire na akihera giti kia ndereba ngiingira hau ngithie ngimudrop ri akinjira atiriri ndirenda wakinya uhurire thimu unjire ni wakinya ngimũria riu ngukikuhurira thimu atia na thimu winayo akinengera thimu akinjira aca rehe thimu ino to ndiramenya ukuhurira andu manyume thutha rehe thimu iyo akioya thimu yakwa akimiroka uguo ndingiahurire thimu ona ndingierire mundu na agicoka kine kinjira wona wakinya indu kuoya kindu ndagika 45 kimuria ati 45 eni ngirakimenya nginya kuria uikaraga ngimuria ati kuria njikaraga ngwiciria oya thimu ni arorire maundu maingi maria ni toi arafu undu ungi muiretu uyu ndathama nake ri nuona ni moya-ini uguo ni aragia nake so riu riria ndagika 45 ciakinya ni ahurire no nie ndakinya ri ndari o mutukanire tondu ndacokire guthi gwa borithi the following day tondu riu hakiri ciakwa ciari wira ni njereirwo ni njugire ni ngucererwo na ndire ndirathi riu nuona no nginya ingiambire gukinya wira-ini so riu ngikinya ni ngithamba ngiuma ngithie wira no ni ahurire thimu akihurira ngimwira ndikinyite agicoka thutha ndagika 10 ngimwira hura thutha ndagika 10 akihura ngimwira ni ndakinya kuma hau akiblock line ciakwa yani ri
dio kane thimo kane raini ciake riu eheririe. So ona ingiahurire kana ona ingiageririe kumu reach out ndangioire. So wathi wa borithi wa report the following day. The following day riu ri ndathie wira ri the following day nirio ndacokire ngithie kwa borithi ngikireport ngiandika statement na kujikaraga na ngimera mundu ucio ni a very big threat na ngimenya kuria njikaraga no keneke ngero. So ni ndarepotire. We thimu ya mwisho akihurira ri akinjiriria athie Uganda. So niĩ rĩu na meciria makwa rĩ nĩ akĩnjĩra nĩ athie Uganda ngĩgĩtĩkia athie Uganda na ngĩciria atĩrĩrĩ okay I'm at peace. So rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre twĩ January twĩ January rĩu na mwana nĩ agĩthiĩ cukuru. No hau ũguo anjĩrĩra athie Uganda rĩ nĩ acokire agĩũka mũthenya ũmwe wĩra-inĩ ngiumĩra wĩra wiki ĩyo ya mbere ngiumĩra wĩra rĩ agĩũka ngiuma gate-inĩ ngĩcemania nake ngĩmũria nĩkĩ wagĩra wĩra-inĩ akĩnjĩra ndĩrenda twarie ngĩmũrĩra so ngĩmũhepa rĩu rĩrĩa ndamũhepire ũguo rĩ ndahotire tũtiahotire kũgĩa any sort of conversation na nĩ engaged nginya nyina agerie kũnjarĩria so ona nyina nĩ ahũragĩra thimũ na ngĩmũra rĩu ndirenda ũhoro wake maũndũ marĩa anyonia nĩ makinya mũico. So rĩu niĩ ndagĩcoka rĩ ndiakĩhorerire rĩu na nĩ akiuga nĩ agĩthiĩ Uganda show up arabu agĩcoka athiĩ rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu ndomaga tuo na mahoya. It was a tough journey, ilikuwa very tough tondũ nuona finances you are down, you are in a dilemma, you don't know what next. So ngĩkiuma tu na Ngai wakwa ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wiki ĩyo ya mbere gĩthira rĩu towards the end of December rĩ ndikanaga kwarĩ mweri 29 na nĩ twatiga kwaria rĩu ona thimũ-inĩ tũtiraria nĩ gwakira na maũndũ mahana ta marũgama rĩu mweri 29 rĩ mwana already nĩ ndaingĩrĩtie cukuru ũyũ mũnini o kũu nĩ ndamũcarĩirie cukuru na ngamũingĩria rĩu haha mweri 29 rĩ I remember 29 January. It was on a Monday. Yeah, it was on a Monday. Nĩ ndagĩthire wĩra wega na ngĩcoka ngĩinũka no kĩndũ 5 rĩ ndereba wa ngari rĩ cia cukuru rĩ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ hatirĩ na mũndũ wa kuoya mwana na ngĩrigwo atĩrĩrĩ na niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ okay mũirĩtu already rĩ mũirĩtu ũrĩa twathamire nake tuoka nake gũkũ rĩ nĩ ndamũcenjirie tondũ nĩ ndonaga nĩ mararia nake so nĩ ndamũcenjirie ngĩrehe kairĩtu ka my sister na onake no endaga gũthiĩ gwĩka maũndũ make so nĩ ndamũcenjetie so this girl was new ũguo ndoĩ akorire twaceto kũu so ti maũndũ maingĩ akoretwo amenya so rĩu ndereba ahũrĩra rĩ ngĩmwĩra hũrĩre mũirĩtu ngĩhũrĩra mũirĩtu ngĩhũra rĩa mbere mũirĩtu ndoire thimũ ngĩhũra rĩa kerĩ ndoire thimũ rĩa gatatũ rĩ nĩrĩoire thimũ ngĩmũria etagwo Shiro ndũrĩ ũragĩra mwana namba nĩ mũrehire akĩnjĩra nyuma bafu reke thiĩ ngamwe kaingĩ mũria thaa ici bafu tondũ she used to bathe early. So akĩnjĩra ereke thiĩ ngamũgĩre na nĩ ndacokire ngĩhũrĩra ndereba ngĩmũria ka mwana nĩ ũyũ akĩnjĩra mwana nĩ ũyũ githĩ mũthuri ũyũ okire mũciĩ gwaku gũkũ okire mũthenya thaa 7 so okire it is an enclosed plot kũndũ kũingĩra nĩ cabi na ndũngĩingĩra kũu oro ũguo na nyũmba ĩrĩa ndaikaraga yarĩ first floor na before ũingĩre first floor harĩ na ka gate so twahingũraga gate igĩrĩ the main gate na ĩno ĩngĩ na nĩ brought secure so ũrĩa ingĩrire tũtiũĩ ũrĩa wamũhingũrĩire tũtiũĩ so okire thaa 7 agĩkora mũirĩtu
akiringa muiritu akihingura storm in na akimwira akire na muiritu tondu ni akimwiri ni arigirwo ni atia no riu ri muiritu ri akiamba ku observe akimuria mkihana atia anti ahana atia uguo aicoka akimwira atiriri ko taheaga ageni raji uguo ni ahetwo nginya raji akiria raji agikara hau agicoka akira muiritu atiriri ndoka tondu hena undu ndirenda no ndu ria ndirenda ndirenda your aunt ndoka tondu ndirenda your aunt na ndarikia na your aunt ri ndirenda kwetha muiritu uria andikite muiritu cetagwo Esther ndirenda kwetha Esther agicoka akimuria atiriri mundu angikorwo oete runi rwa 500 ri na ni aremetwo ni kuriha ri ungimwika atia mundu ucio akimuria nake muiritu akimuria ati to no oete runi your aunt akimwira atiriri ito gukimurekera agikorwo ni akiremetwo agicoka akimwira atiriri riu ndirenda atiriri gukuoha moko na maguru no cooperate no kire agithie kou akimuria unfortunately ndiahingite bedroom yakwa akimuria bedroom yakwa niri kwa kimuonia yanyu muigaga iratu ko agithie hau akiruta iratu madigi akioha muiritu so aingiririe muiritu ucio bedroom yakwa akimuoha moko na maguru na akimuoha kanua na akimuohereria gitandaini na akicoka akihinga kimwira wikare ku koguo riri bathiro kamuiritu no muohe no woya mwana mwana ri kumenya no woya mwana ni tawe wa muoire tondu ona thimu ri atwarire muiritu ciarie gutuine akimwira uria kuga so we niwe wathire akioya mwana na mwana uyu ri umenye ni amuoya ri ithe amuoye ni ithe koguo ndamurega so riri amuonire tondu mwana ucio ni atindaga akijuria dadi atakuja huku rini aone tulihamia place mpya so mwana ucio ri ni ariiga kumwo so obviously riri arekirio haria bathine nake akiyumiria mwana atengereire akimuha tondu that is the information we get haria mari around so mwana atengerire akimuhaga so mathie nyumba na mwana tondu muiritu ni aiguaga amuheire gia kuria akihe mwana gia kuria akimuhiuhiria chai akimuhe snacks mwana akiria akimwira ethambe mwana akingira bafu agithamba agicenjia magikara thi mwana agika homework so mwana eka homework akimunengera laptop tondu ni akio ni athakaga na laptop iyo yari bedroom yakwa so niwe wathire akioya laptop akirehera mwana akimwira ukae hapo na usitoke na ukitaka wewe fatara kindu giothe urenda ukanjitia so mwana ni aikaraga akimuragia atiriri Shiro ako wapi anti wao no riu we akamwira atiriri anti ri arienda kwa duka no anti ahingiritwo bedroom no ahingirirwo bedroom no we ni araigua uria kurathi na mbere so magigikara riu nie muthenya ucio ni kwari na traffic muno so ndakinyaga ku kindu thaa imwe-ini riu riria ndakinyire ngihingura gate bata stairs ini ngikinya hau murango-ini gwakwa ngikora murango wi muhingure nie kuma tene wakwa ni ndiendaga murango gaikaraga wi muhingure nyendaga ngari ona ciana ciakwa ni cioyo uguo I knock you open the door nyendaga ngamenya who am I meeting in the house na igioka nyumba ngore murango wi muhingire na ciana citire nyumba ngwamba gucietha kuria irinja hakikisha ni ndona kuria mari na kuria marathakira njoke nyingire nyumba so ni ndamerite uguo so riria ndakorire murango wi muhingure ni ndeuririe niki murango wi muhingure riu ngitana
nĩ ndetire my son ngĩmwĩta rĩa mbere ngĩigua ndanetĩka ngĩmwĩta rĩa kerĩ ngĩigua ti kwega ngĩta Shiro ngĩmwĩta rĩa mbere ngĩigua ndanetĩka ngĩtana rĩa kerĩ ngĩigua ndanetĩka na mũrango nĩ mũhingũre so ngĩciria nyingĩre no thamiri yakwa ĩkĩnjĩra ndũkambe kũingĩra so gacagaca-inĩ ĩyo ngĩciria nyingĩre rĩ nĩrĩo ndonire acomoka kuma na hau bedroom-inĩ eyonania mũrango-inĩ wa sitting room niĩ rĩrĩa ndamuonire ndaiguire ndakua ngoro ndaiguire ndathira hinya ngĩmũria Devi mama ũkire tũgũtũraga akĩnjĩka ũũ kĩnjĩra kira na wĩingĩre anjĩkagia ũũ ũkire na wĩingĩre ngĩmũra ma ndũgatũrage tu tũiguire tha tu ũririkane tu kaũndũ twanagwĩka kega ndũgatũrage akĩnjĩra rĩu akĩhana ta kwaria na ngĩhana ta ngwenda gũ-scream akĩnjĩra ndũkagerie gũ-scream ndũkagerie rĩu akĩnjĩra ndũkagerie rĩ akĩhana ta aracoka thutha na nĩ ndonire something like a knife ũguo arageria kũgucia rĩu hau ngĩona aca ona tondũ aranjĩra ndiga-scream gũkũ ndingĩingĩra tondũ rĩu nuona nĩ andehera memories iria nĩ ndageririe gũkinyũkia so akiuma hau arĩ akĩwalk agĩũka hakuhĩ na harĩa ndarĩ na akĩnyita guoko ũguo akĩngutha nyingĩre na niĩ ngĩgutha rĩu ndegutha I shouted for help ngĩanjia kuga mbu na rĩrĩa ndambĩrĩirie kuga mbu acokirie mũrango akĩhinga na gacuhĩ gathi rĩu niĩ ndaugire mbu njikũrũkĩte mũtumia warĩ hau neighbor nĩwe waumire agĩũka akĩnjĩra hingũrange gate tondũ ona nĩ ndahingĩte ka gate kau ga gũthiĩ stairs-inĩ akĩnjĩra hingũrange na nyume rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũmera ũrĩa kũhana nũ wĩ kũu nyũmba nona so oh no it was a horrible night a horrible one warĩ ũndũ wĩ ruo mũno tondũ nĩ ndeciragia tu kaba ingĩaingĩrire save mwana hĩndĩ no ũrera andũ aya ũrageria kũmatarĩria what is happening arĩ nyũmba kũrĩa thĩinĩ arĩ nyũmba ndageragia kũmera ngageria kũmera kwĩna mũndũ wĩ kũu nyũmba na nĩ akũnjũragĩra ciana nĩ ndageragia kũmera ũguo na ngageria kũmera tu mageria ũrĩa you know oh no Jaden It's well. It's well. So nĩ ndaugire mbu andũ magĩũka na rĩrĩa andũ mokire andũ nĩ mokangire reke njuge niĩ ndiũĩ na ndiamenyire kana hĩndĩ ĩyo akĩngucia rĩ ndiũĩ kana already nĩ arĩkĩire mwana ndiũĩ tondũ mũirĩtu arĩ na kũu thĩinĩ arĩ muohe ũguo nake ndamenyire at what point mwana oragirwo no rĩu hĩndĩ ĩyo okay ndauma na hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa andũ mokire landlord wa kũu nĩ makĩambatire igũrũ nĩ mabunjire gĩcicio magĩcũthĩrĩria so acoka thĩ nĩ okaga kũnjũria kana nĩ ndona mwana akomete na nĩ anjĩkagĩra kĩeha mũno akĩhe akĩnjũria ciũria nditũ ũguo no niĩ ngeciria hihi mũrango ũcio ũguo atigĩte ahingũrĩte aikarĩte hau etereire nyingĩre na ngĩti nake akũrĩkĩrie nyingĩre na ngĩti na rĩrĩa rĩngĩ onire nĩ ndaingĩra na ngĩti maybe ndiũĩ na ndimenyaga hihi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aingĩrire nyũmba tondũ ndĩciragia haha ndĩretĩra mwana rĩ mwana nĩ mwana nĩ angĩetĩkire
Shiro no age gwĩtĩka no mwana nĩ mwana, so mwana nĩ angĩetĩkire, so niĩ ndiamenyire at what point aninĩte mwana. So rĩu Riu okay thutha mutheri okay nĩ nderaga andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ ndeciririe ahota gwĩka gĩko kĩu acoke ore thutha wa nyũmba ĩyo rĩ na nĩ ũndũ warĩ bani mũno thutha wa nyũmba ĩyo harĩ na irima rĩarĩ iriku biũ na niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte marima no ngĩetha nyũmba rĩ gatagatĩ ka nyũmba iria ciothe ndonete rĩ nyũmba ĩyo nĩyo yangenirie no nĩ ndetigagĩra irima rĩrĩa mũno so meciria makwa nĩ manjĩraga mũndũ ũcio ona atua kũra akũgwa irima-inĩ rĩu tondũ arĩ kũrĩa thĩinĩ borithi tirĩiretwo borithi nĩ ciokire kĩndũ thutha wa ndagĩka ta 30 borithi nĩ ciokire na mũirĩtu nĩwe wahingũrĩire borithi tondũ ũndũ ũrĩa ekire arĩkĩria mwana na hĩndĩ ĩyo ahinga mũrango acokire agĩtheca mũirĩtu haha nĩamũthecire akĩmũtheca haha tondũ athire akĩmwĩta maita matatũ Shiro agĩcoka akĩmwĩka ũguo maita matatũ arĩkia gwĩka ũguo no kuma aumĩire ku balcony tondũ nyũmba ĩyo yarĩ na riko rĩarĩ na thutha so na thutha nĩkuo balcony yarĩ so aumĩire balcony akĩrũga kũrũga gwake niĩ ndiũĩ kana arũgire directly akĩingĩra irima-inĩ kana arũgire mwena akĩingĩra irima ehithe hau ndiũĩ no arũgire arĩ irima-inĩ thĩinĩ rĩu hĩndĩ ĩyo Shiro arengwo na igua nĩ auma rĩ she was really bleeding so gakĩgeria kwĩyohora na magego ũguo gakĩeheria gĩtambaya kĩrĩa kĩarĩ haha gakĩhingũra na magego ndigi at least moko no moko mena thutha makĩregera maregera rĩ nĩguo ainamĩrire akĩhingũra kũgũrũ so athiaga kuma hau rĩu athire akũrutũkĩte kuma bedroom nginya agĩkinya mũrango-inĩ no akinya mũrango-inĩ rĩ nĩ afaintire tondũ nĩ ambirindĩte mũno agĩcoka akĩigua rĩu nĩguo acokire akĩhingũra gacũhĩ rĩu ahingũra gacũhĩ rĩu tirĩo rĩu andũ makĩingĩrire rĩu nĩrĩo makorire mwana nĩ oragĩtwo we nĩ wamuonire niĩ ndiahotire gũthiĩ kuona mwana nĩ ndaremirwo biũ ndiahotire gũthiĩ kũmuona ndiahotire mwana ndacokire kũmuona mocarĩ well Ketaba tũrũgame hanini tũmwĩroreri nĩtũgũcokereria mũthuri ũcio nĩ anyitirwo tukũ ũcio kana mũthuri ũcio nĩ anyitirwo ũtukũ ũcio tondũ borithi nĩ ciokire cikĩmũcaria nĩ acarĩtio magĩkamenya irima-inĩ rĩ nĩ acarĩtio mũno
make mucaria kuu guothe mugunda-ini ona kwari na andu aingi muno mokire ni acaririo borithi kimucaria borithi cikimwaga gwokite nginya andu a fire brigade na DCI riu nio monire irima so riu makiurura kuu kindu thaa thita-ini cia utuku so ni gwaikarire muno agikoneka haria ri so thaa thita-ini cia utuku riu nirio one of the DCI akithie akigerera riu hau akiona handu nyeki ikomete o riu riria onire nyeki akimurika akiona ni irima riria amurikire akimuona kuu thiini riu akioya moko na iguru agicarenda na akimera ndauma wiki riu riria augire ndauma wiki agikiurio mauma nao riu hau niho agwetire ithe wa ciana ici au niho amagweteire akimugweta na riu tondu andu mari aingi muno so they were just ready kumunina they were just ready so I think thigari ikihuthira means ciao makirehe andu a brigade so riu arutirwo ni andu a brigade irima makimwikira nguo cia brigade ndakanino riu nona riu ena nguo ta ici cia andu aya angi matingimenya riu hau niho riu akinyiteirwo na riu nake uyu agwetire ithe wa ciana akigirwo the same night hindi no yothe aranyitwo mwiri-ini weheretio wa mwana gwiciria tondu nie ndiamenyire tondu riu haria gacagaca-ini ni ndoirwo ngitwarwo kwa landlord nigetha mahote kuhandle magicoka makihurira andu aitu muiritu ri tondu she was ahingura no kuoywo irwa gitwarwo thibitari actually she went to ICU athire into ICU tondu ni afataraga thakame ni abridite muno ona I do say ni ngai wa muhonokirie because it was bad ani ahingukite mumero amutinitie fiu riu we ni atwarirwo thibitari I think rita magicoka makieheria mwana tondu nie ndiathire kuona mwana asa ndiathire so ni macokire make mweheria na kirihu akinyitwo wacokire ku gain courage ri ya guthie kuona mwana reke njuge hatiari hahuthu tondu mwana ndamuonire o rita rimwe agikwo muthenya wa postmortem muthenya ucio niguo ndangiinire courage ya guthi kuona mwana tondu ndietikagia I was still hoping ni nguona mwana tondu mwana ucio gwi Sunday twatindanitie wega muno but the funniest thing rwimbo mwana ucio atwirire tumwikirire Sunday rwimbo ruru ruinagwo ameniwe kahuru kweri na akiuga utikagie mundu ono umwe kuhoria rwimbo ru arenda kuruina nginya ruthire na akioya Bible akinyita akigirira Bible haha na ainire rwimbo ru rugithira Bible haha ahingite maitho aicoka akioya Bible iyo Sunday riu niguo akue Monday agitia karamu akururire na tondu hindi yo enda gukururira ri thutha wa rwimbo after rwimbo ru rwake ri kaingi Sunday hwaini ri kindu thaa 10 we used to put music tukadance tukaina so we akiri request rwimbo ru so riria rwathirire ndekirire ciakwa ni ngigithio na mbere kuina riria atirie karamu akururire ri ngimwira ndagakururire na bairu ngira mwiritu amucaririe benjo na ngira mwiritu atiriri teka oguo aguthomere hau arenda gukururira mwiritu ri nake ri ndathire guthomerwo no mwana ni ethire kindu na agikururira na ciugo iria akurureire ni ciugo ciaragia uhoro wa setting aside a special day close rio guo Bible-ini haugite shine high to the sky, set it apart as a special day
riu ciugo icio ndacokire gucietha thutha because ni ndarigirwo niki giatuma aine rwimbo ruu nende gukururira Bible acoke the following day ndariho so undu ucio ni wahutagia muno so ndiare na courage ya guthie na Monday morning we used to hug each other. So every morning yagithi cukuru I used to hug him na ngamwira shout 3 times I'm a winner, I'm a winner, I'm a winner. So ndietikagia that this winner could be gone so soon. Ndietikagia ni tondu ari mwana reke njuge ari mwana wa mwanya when I compare him with the first born tondu ari mwana very outgoing athoni mwana ucio korwo angigukora you know korwo ni wagite chance ya gucamania nake he would interact with anyone na ndetigagira mundu ona uriku and then mwana uyu ari very unique auga gondo kahinga so ni angianjirire kaundu na gakahinga so this particular man used to fear this son tori mwene anjiragia ati niki gituma mwana uyu his name is Mugo so dikio eno ne jigua ne kwiragwo mundu something of sort no ni dikio muno deep into it but mwana ucio ni ari very unique nale mwana very bright so I couldn't believe that darejikale nake just for 8 years so ndietekagia and it took me time kugia courage ya guthi kumwona no udoria wajikirire hinya muno nigetha riu ndwaitua let me go see that for sure he is not there ngoro yakwa ni ambiriirie kwira Ngai ni wega because ndigeririkana muthenya ono umwe ndabandonire mwana ucio na ndigeririkana muthenya ono umwe ndagire ku attend to the need of that child ogwo ngoro yakwa kianjia kwira Ngai ni wega for the 8 years and that is what has helped me walk the journey even without seeing a counselor because deeply inside myself I saw I did my best and nidageririe kumathara kuma maundu-ini maingi so ngigia na courage na ngigia na gwitikira so nidathire muthenya wa postmortem I couldn't believe he was a very strong son mwana ucio kuma nini wake ni agire muno ari munini tondu ndakurite wega ogwo so ne hari hindi ndakoragwo na ngivisit ndagitari almost every time ni undu wa kiro ciake kando agathi na iguru gathi agacokete so hari akara izile up ni ndakenagira Ngai muno so he was quite a very great boy I would say no ndire undu ingiuga tondu hari ona gitumi kirio kire and he left us for that very short time. Ene kumuthesha muthecire kana let me say mundu ucio ni ta mundu wehariirie muno gwika giko kiu tondu oneko investigation kindu kiria kiari na thakame ari na kadot ga thakame shati-ini yake hatire handu na hamwe waitikirwo ni thakame so ni ta mundu you know kuringana na ni ta mundu like a serial killer ni ta mundu wanaruta undu ta ucio tondu amuthecire ga slit haha kuingiria kahiu gwake muthesha na ngwiciria amuthecire na tondu mirigitire yari yothe kuri yari na thakame so ni ta amuhumbirire akimuthesha nona tondu na muiritu ene akimuthecire na tondu amohereirie my bed ni yari spoiled the bed was spoiled and the beddings no mundu ucio ni ta mundu wamenyaga ni ati areka na tondu ndiciragia hihi onire mwana ucio ri aga kumuraga ri ndaingira ri mwana ucio ni akungeng'ana ni muciririe wakwa akiuga reke nyambe ndikirie mwana nyina ingira ri ndimurikirie so because his original plan yari kunina kuraga yeah your other son thukuru no kumwira uria gwathie
So riu my other son undu uria wanjikagira kieha muno na kiriro kiingi muno gitathiraga ni ati ndeciragia atanoka kuu athire cukuru tondu nona twatwarire mwana nake so riu ni ndatete mwihoko na ni ndari na guoya muingi muno wa kuhura thimu cukuru tondu ni ndakiraga uguo ngona ndahura thimu cukuru na kunjirwo ni athire hari ucio ungi gwika atia ni so ni ndari na ruo ruingi muno na ni ndarigagwo ngurutia ku so ni ndaririe na members district ito and I'm very much thankful for them. They have really walked the journey with me. Gera one of the ladies, Madam wetagwo Mary, kimwira tu ahure cukuru, aigue tu kana mwana ucio ngie ku cukuru. Na ne ahurire cukuru na akirwo mwana ndari na uru na akirwo ekuo. Na ngeigua ni ndahorera. No tutia ndamenyithirio as in immediately, no amenyithirio before mathiko tondu nini ndaheirwo andu a kanitha, athuri a kanitha eri aria mamuteithiriirie through the rite of passage na riu nani na one of my cousin riu nigetha tugithie cukuru na tondu my son ni anjitikitie muno na mundu ni amenyaga mwana wake na ngiona I am really the right person, to help him, kumuteithiriria wa mbere. So, riu muthenya ucio wa kumugira cukuru tondu ni kumugira twamugirire, ni ambire akiuria atiriri, ni oragia atiriri, kwa nini teachers ni mimi tu wanaita tu kutoka kwa class? Niki, so ni ambitie kugia na anxiety. So riu twamwariirie twina my cousin tukimwira riu tuoka tondu no nginya tuthie mucie tondu tutiamwirire ithui role ya kumwira yari these two gentlemen nio twahete role o mamwire nie ndimwire ni guthie turathi muci tondu ndangi approach one mundu ataramenya amwire mathi mucie. So nie ni riu ndakimwirire ngikimwe explainira ngimwira riu ri he kaundu kari kuo mucie na no nginya twambe tuinuke. Twainuka tuthie for some days alafu ni ugucoka tucoke. Na gikiuga no sawa indo ciake cikeigwo. Riu twauma riu niro twacokire tugithie handu tugiikara thi riu agithie akiaririo ni athuri acio riu makikimwira. So he's quite reserved, so we amerire tu ni sawa tu. Kuga gwake no kuga tu ni sawa. Ni sawa. No riu after that no ndaikaraga ngimwaragiria ngamwira there is still hope. Na ngamwira ona ithu kuu no kuo twerekeire na ngamwira tucokerie Ngai ngatho for those 8 years yaraikarire na the son. To appreciate na twitikire ni athiete na andangicoka na tutiri undu tungika acoke. Uguo ni ndaikaraga ngimwarangagiria uguo ngimwe encourageaga mathiko matana kinya. Tukidecide muthenya uria tukumutwara athia kamuview tugithi nake tukirutirwo mwiri. I was really trying to be strong for him, and I also know he was also trying to be strong for me. I know he wasn't strong, that one I know, but I could see he's trying just to be strong. He could smile, but nile tu naona tu iko tu mbali. Netwake wokire nake akikimwona ni amufiwire nake muona tukiaria nake akiaririo ni cousins ciake and he wouldn't cry. Up to now I've never ndona kirira ndaririre ona hindi ya mathiko. He was actually the one trying to support me, and yeah, so we have mukumwira muru wa nyina aku atia? Ni ndamwirire mathiko na matana happen, ni ndamwitire na ngimwira na ngimwira riu ngiamba ngimucokia thutha
Kimuria terere tajira uronaga tugiikara atia na daddy Dave, ulikuwa unaona tukikaaje? Akajera, mimi mama nilikuwa naona tu tukikaa vizuri, tukiwa na furaha. Kamuria tere, kuna siku hata moja ushafikiria uriweciria ate no akinyagi no eke kindu ta giki? Kajera, aca ndiri ndeciriria. So riu undu uria nie unjikagira kieha ni ati, you see, this son onete ithe mumuciari uria ekite, agacoka akona another man urieka. Riu rimwe ni ngiraga uguo ngamwirorera, ngarigwo eciragia atia uhoro wa thuri, na ngarigwo angikuwa u ari role model, because it is quite traumatizing for him, tondu mwana uyu ri mari so close, matindanagia hamwe, tondu ona after mathiko mathira na guikara ainuka muci kuma cukuru, things he never used to do, tumaundu turia anaga the brother agika tu ni tu nginya umuthi unyona akaingi agika agitwika ile game iria athakaga laptop-ini ni athakaga niyo favorite yake thaa ici. At times ananiambia wacha nione hiki kitu jide na alikuanga anaona. So rimwe ni ndimuroraga uguo, but the good thing ni ate mwana ucio ndangikorwo ena undu age kunjira. Angige undu murito ni okaga akanjira, ni anjuragia ciuria na ni tugokaga the journey with him. We always have meetings together, ngamuri uria arafea, akanjira uria arafea, ngamuri uria areciria. So I try as much as possible kumu engage na kumuonia it's not the end of life. So however tragic that was, I have to be really strong and to show him there is still life after that. After all those treatment issues the tugereire through nakere, there is still good life. turari horo wa January January September. Yeah. Borithi cieka investigation ciao ri ni maithe wa ciana ciaku muthuri wa mwagite ciana icio nake was implicated? Asha, after meka investigation, tondu ni ikarire thini kindu ni wiki 3 kana mweri, I'm not sure, ni mekire investigation ciao ciothe na makiona he wasn't. Ona itari mwire ni ndari sure ndangikorwa anyitanire nake, tondu there was no any communication between him nake. So ni ndonaga no kugeria twageririe kumuigirira. The same case ona muiritu wa wira, tondu onake ni agerirwo kuri ari na akingĩrio thĩinĩ. Meka investigation monire tiga kumwirira amwirire kuri atwaikaraga. Na riu nona mundu ni agwitetera akauga ni ngimwirira ri ndioi ni ati aroka gwika. No the funniest thing, muiritu ucio ni ndamuanite na ngamwira please utige communication ciake na ndukana mwire kuri aturi. But unfortunately muiritu ucio still onake no amwititie mbia cia conmanship uyu araruta. So nona riu no nginya communication singi akorirwo ho. So riu gugikara uguo, otherwise uyu the father of the children ndari involved. Rucira ni wabitie kana? Cira reke njuge ni wabitie, ndwabitie. Okay, ni mention ni ciikitwo ta igiri uguo. Ware wabie June ugicoka ugipostpone to kindu October next month, ona gutwika I have not received any official communication. Receive it, but I'm hoping ni ukwambiriria. How are you? Uhana atia Grace? Reke njuge, I would say generally I am good. No ni undu uria u affectaga muno na uria rimwe ngiaga na episode cia kuigwa ni ndacoka thi na ngaigwa ndire na thayo wa ngoro na wa meciria is when I think about opportunity ya grabirwo from my hands.
personally children are dear to me. Na hĩndĩ ĩrĩa ona kana ngũmũrera na njĩra hana atia gũstruggle atia, I felt like I was just, that opportunity was stolen from me, just to give opportunity ndere mwana aigane atuĩke mũndũ mũgima to the next generation. So ũndũ ũcio nĩguo rĩmwe nĩ ũnjĩkagĩra kĩeha mũno whenever I see children makĩhoerwo rĩngĩ kanitha harĩa mbere. I always remember my son Jaden. Yeah, na ngeyũria okay, why 8 years really enough? I don't know, God knows. That opportunity kũiywo tu kuma moko-inĩ maku, ndugĩte nĩ waremwo nĩ kũrera, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire acokerere mwana, tondũ mwana ndarĩ na mahĩtia, na mwana gũtirĩ ũndũ ekĩte. Innocently the child welcomed him, innocently the child loved him. So why could he do that to that dear soul? Why? So macio nĩmo rĩmwe ndĩyũragia na ona kũ grab opportunity yo kuma moko-inĩ makwa. You know, it pains me despite the challenges iria ngoretwo ngĩgerera ngĩrera ciana icio. It really pains me seeing an innocent child, mũndũ ũngĩtũhe ũtũro, you know, mũndũ ũngĩrehe, you know, mũndũ ũngĩ make a change in the world, that soul just going like that. So ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nĩcio episodes iria ikiuga ngĩaga na nĩcio cindehaga thĩ, ngaigua ndĩ down, ngaigua, you know. So every time I would feel such, I would just cry, I would just pray and leave it to God. Na ngakiuga, you know, Ngai nĩ wa mĩena mĩingĩ na mũrutĩre wa Ngai wa wĩra tiguo wa mũndũ. I don't know what he has in stock for me, but no ngũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. He has his own reasons. So ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njiguaga tu ũkĩngia. Otherwise ha maũndũ maya mangĩ, because I'm a very prayerful woman na nĩ njĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. Okorwo harĩ ũndũ ũngenagia tu nĩ Ngai, tondũ harĩ hĩndĩ mũtũrĩre-inĩ wĩkoraga wĩ wiki, ũgekora andũ nĩ mathiĩ othe na ũgekora gũtirĩ mũndũ ũkũhũragĩra thimũ, just even to check on you. Ũgekora rĩmwe nĩ wĩkoraga wĩna no Ngai tu mũrorania, no Ngai tu mũrerana, na ngaigua tu ũndũ ũcio nĩ ũnjiganĩte makĩria, tondũ when I have God I think I have everything. So ndĩna Ngai nĩ njiguaga tu ndĩna hinya, ngaigua ngĩ-strengthenwo na ngamenya savaga a God of so many opportunities. So nĩngeragia mũno gwĩka atĩ, nĩngeragia mũno kwĩhe hinya, reke njuge nĩngeragia kwĩhe hinya. Okay. We mwĩroreri reke twambe tuhumũkĩre hau. Ngwĩrire it's a very intense story, na mũthĩ tũkĩte haha gũcakaya na Grace, kũmũhe macakaya maitũ na tũmũhoere na tũmũ-support emotionally na tũmũmĩrĩrie na tũkorwo tũkĩhoya thirikari mũtumia ũyũ one kĩhoto kĩa mwana wake. Mwana wake ndagacoka muoyo nĩ sawa, no kĩhoto kĩu nĩ gĩa bata mũno. Tũhoe thirikari, andũ arĩa marĩ na cira ũyũ, mũtumia ũyũ one kĩhoto kĩa mwana wake. Na Grace, nĩ ũrauga nĩ ũhoyaga, yes, you're close to God, yes, but I still feel you need help. You need help. Otore mũndũ arwaraga agathiĩ thibitarĩ. You need someone to journey with you thĩinĩ wa that process ya grief. Ũngĩnjĩtĩkĩria, I could talk to a few counselors that I know. We connect. You start therapy because you need it. Ũrĩa twarawara nĩma nĩ twĩtĩkĩtagia Ngai nĩ agũtũhonia,
no tuthia kuri madagitari maria mahete Ngai maria mahetwo ni uge ni Ngai Nema. Matuthondeke kuringana na uge uria mahete. Yes, I honestly feel you need therapy. Yes. Nĩ ya bata mũno ona ningĩ koretwo nyambĩtie therapy ĩyo, reke njuge ũguo. No wa mbere ndambire kuga reke nyambe njĩtĩkĩre nĩgetha ona ngĩthiĩ therapy ĩyo rĩ ngorwo njĩtĩkĩrĩte na ngorwo ndĩtĩkĩtie atĩ I will walk out of that whole traumatic situation na you know na ngĩe na kũrikava. Secondly ona no ingĩingĩrĩte but you see rĩrĩa mũndũ ũyũ you know affected finances ciakwa, obviously maũndũ macio up to now I'm still struggling with that. Kuriha maruni macio I'm still struggling. So rĩu ngĩkira ngĩũria, you see rĩu nĩ ndakirire ngĩũria rĩu nĩngũbatara mbia cia kuona counselor. At the same time nĩ ndĩrabatara cia gũtungatĩra mwana ũyũ wĩ cukuru, nĩ ndĩrabatara kũrĩha maruni. And ukinyete handũ ugakora bengi nĩ ĩrakũthreaten, nĩ ũkoragwo na guoya mũingĩ mũno. So you would rather kwamba kũrora maũndũ macio. So ndingĩthũra counseling, reke njuge ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ ya bata. Okay. Haya, ũnjĩrĩte ũguo, I know what to do. Nyuma ya hema tukwaria thutha wa hema. Okay. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, just to tell you a word. Kana even if it means to cry with you. Would you open communication to our viewers, kana to respect that you want your privacy? For now, ndingĩenda publicly kuheana namba yakwa ya thimũ, but I would say no dropere an encouraging message YouTube channel ni yakwa. Because I do gospel music. So ũngĩhota kũndropera message, harĩ mũndũ dropaga message hau, mũndũ njũĩ nĩ akũndropera message hau. Wĩtaga atĩa? Grace Mugo Official. Grace Mugo Official. Grace Mugo Official. Publicly no dropere message on Facebook ni Grace Mugo Official. Na ona mũndũ angĩigua nĩ akwenda gũ side chat nani, no na Facebook nĩ akũingĩra messenger. Tondu ndingĩenda for now kuheana namba ĩyo publicly tondu waitũmi itiganĩte. Nĩguo. Yeah. Okay. Thank you so much, Grace. Njugaga it takes courage gũikara haha. Sure. Kuheana rũgano rwa makĩria ma mathaa merĩ. Very painful story, but it takes a lot of courage. Sure. Koguo thank you so much nĩ gũka. Thank you. Na ũrĩa ngwĩrire mũndũ nĩ akoragwo na ũthĩni wa ciugo iria angĩra mũndũ who is going through loss, mwana wake especially na njĩra ya kũragwo. No twage ciugo, but you can be sure nĩ atumia aingĩ mũno marerorera, and you're in their thoughts, they are crying with you and they are praying with you. Na tũrehoka kĩhoto ona gĩaikara mĩaka igana kĩhoto kĩu nĩ gĩkoneka. Nema. And we wish you well. Hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩ down, just know nĩ wathondeka arata angĩ maigana ona. Thank you. Just know you have a friend ũngĩhũrĩra thimũ mwĩre Monica, I'm feeling this and that. No njage ũndũ wa gũkwĩra, but I'll listen. Sure. Nĩ ngũthikĩrĩria. Okay, hau niho tũgũtirĩhĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Uthi harĩ Grace Mugo Official YouTube channel nĩ ũgũkora nyĩmbo cia Grace hau nĩ nyingĩ.
ndina igere wena igere by the grace of God ona ndĩraciririicire mbere kana thutha wa horo ndĩrarutire after uhoro uyu tondu nyimbo icio nĩ cia 2015 so nĩ kiroto ndatoire nĩmagira na njĩra ĩrĩa kĩrakinyanĩire Ngai nowe ũĩ tondu mbeca iria ndahuthirire nĩ iria ndaheirwo cia Jayden iria cietagwo last expense na tondu mwana ucio nainaga nyimbo icio muno ri ngiona tu mbeca icio cithie hau hari icio cierĩ nĩ rũrĩ kwendete muno he rwĩmbo nyinĩte rũretwo Ngai wakwa rugaga atĩa ruga Ngai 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 wakwa Ngai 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 wakwa ndikariganĩrwo nĩwe onarĩ thĩna-inĩ wakwa ndũrĩ wandiga. Wow. Yeah. Okay. Haya. So mwiroreri uguthi hau hari Grace Mugo official YouTube channel nitugwikire ni urona screenshot ya channel eyo nigetha ugithie to the right channel. You watch her songs and then mutigire a comment thini wa comment section, comment yaku mu encourage musubscribe channel eyo. Let's support her ministry and above all haria hothe uri please pray for her. Pray for her nigetha Ngai amuhe kumiriria. Reke tukinyie show ino haha nituricoka muthenya ungi na Grace. Gitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni. It is well. Thank you. Thank you. It is well.